mothe mahuranaga na wira wa Ngai na ndatangatha riu unene wa Ngai unene wa Ngai unene wa Ngai na hinya wa Ngai. Jehova mwega, take over. Roho mutheru wa Ngai thamaka riu ni ndeheana nigetha roho wa Ngai urute wira rito-ini itheru ria Kristo ni kuhoya na gucokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twitikitie mwathani utuigue, mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo mutheru ni gutuike guo. Madha ukamnyithio ni Petans Driving School and Computer College. Sema nisikie kakangu. Nilipokuwa nikitaka kujifunza kuendesha gari, nilisumbuka sana kupata driving school ambayo imeafikia inipate mafunzo yale timamu kabisa. Ikawaje? Ndipo nikasikia juu ya Petans Driving School. Nilipoenda hapo nikajisajilisha. Ni manufaa gani ulipata Petans? Nilipata zaidi ya kujifunza kuwa dereva mzuri. Kuna kitu wanaita defensive driving. Nikakuwa very competent. Pia wakanifunza vehicle maintenance. Wakasema anything can happen on the road na hakuna mtu karibu. Nikishika barabara roundabout, ikiwe ni busy Nairobi wapi Mombasa road, sina wasiwasi. Naendesha kama competent driver. Weyandikithie umuthi wa mukire 25% special offer. Tosherere Petans Driving School and Computer College, Engineer Githunguri, Kagumo, Kitale. Thibone 0721 328383. Shesheni Kemereka, Shesheni Durani, Shesheni Tongoretie, Shesheni Amagania, Haya, Kameme, Haya, Kayo, Kamoye, Kameme, Haya, Kayo, Kamoye. Itaha lia Muoyo. We are a chosen generation. Lucy Wagoje. Itaha lia Muoyo. Nikiumia Itaha lia Muoyo. Vinashara ginya thainya. Kameme FM. More than igoro wa more than shuro chakanwala waitike igana one na shama wewe kwara we more than igoro wa more than Mudokeri me homo mero kiroko mokinyi dia magoro makwa koriego kideru morebi moyo wakwa nyekine duru we makeria oria danatario Mudokeri me homo mero kiroko mokinyi dia magoro makwa koriego kideru morebi moyo wakwa nyekine duru we makeria oria danatario igoro wa more than shuro chakanwala waitike igana one na shama wewe kara we more than igoro wa more than we mutana hawe koine maku medugunda maku tora memaromu mutana wakuo kinyagere njaro ashiode ingetareria moigana wakungai ewa mutana hawe koine maku medugunda maku
Netoiga Mothe Igoro wa Mothe Shuo Shakanwala Kwatigeigana Wonene na Shama Wewekara We Mothe Igoro wa Mothe Shuo shena goeko Igoro ria kwaneiru minye dana rumo Mohi mohonia wagura roshia kwa Moriri wa moyo yofafa Moridia hinya Shugo shena goeto Igoro rekwem Irumidana rumwam Mohi Muhonia wangura roshia kwa Moriri wa moyo yo wakwa Yenewe gai Mothe Igoro wa Mothe Shugo Shekanwala Kwatigeigana Wonene na Shama Wewekara We Mothe Igoro wa Mothe Igoro wa Mothe Shuo Shakanwala Kwatigeigana Wonene na Shama Wewekara We Mothe Igoro wa Mothe Shuo shena goeko Igoro ria kwaneiru minye dana rumo Mohi mohonia wagura roshia kwa Moriri wa moyo yofafa Moridia hinya Shugo shena goeto Igoro rekwem Irumidana rumwam Mohi Muhonia wangura roshia kwa Moriri wa moyo yo wakwa Yenewe gai Mothe Igoro wa Mothe Shuo Shekanwala Kwatigeigana Wonene na Shama Wewekara We Mothe Igoro wa Mothe We Mothe Igoro wa Mothe Shuo Shekanwala Kwatigeigana We Mothe mwathani iguru ria maundu mothe iguru gateo na guku muhuro wario gateo ritwa riaku kihoti wa Jakubu rirogocwo tene na tene mumbi wa thĩ na iguru urokumio tondu wewe mothe iguru ria maundu mothe thamaka riu nie ndi waku guku ni gwaku andu aya ni aku take over
Program ni yaku mwathani take over. Thengio ni aria marahona mothe, thengio ni aria maramukira honokio mothe, thengio ni aria ngoro ciao cinamite iraina muko mothe, thengio ni aria urahe kirigiriro mothe, thengio ni cia morari go mothe, thengio ni hinya wa roho mutheru ukiruta wira mothe, thengio ni maguta methe iguru riakwa mothe, thengio ni roho waku mothe, thengio ni gucerera thuri ayo mothe, thengio ni gucerera atumia ayo mothe, thengio ni gucerera nake na iretu mothe, thengio ni hinya wa roho mutheru thamaka murungu ritwa-ini theru ria Kristo ni twahoya o ringi tugikiuga ithuothe Ciakwa Mũrĩithi wa muoyo yo baba Mũgithia hinya kiugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa irumithana rumwo muonia wa nguraro ciakwa Mũrĩithi wa muoyo yo wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mwothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga we mothe igũrũ wa mothe igũrũ Ngai ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, rucini no muthe ngakumugeithia kana ngakugeithia we na ngeithi cia mwathani uri mwega mwathani Ngai arogocwo. Njitagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri, mutumia murekere mehia ni mwathani na witikirite guthamakagirwo ni Ngai, mutumia ukoragwo na mwathi Jesu Kristo iguru ria uturo wake, niwe ugaga theine wa uturo wakwa. He's a master, he's the master, not the meaning the gutiri ungi, the master theine wa muturire wakwa. Ngai nyendete na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe na kinya thakame yakwa ni endete Ngai na ni uwi Ngai. Ndi haha ti tondu wakwa nie mwene, no ndi haha nigetha huthirwo ni Ngai iguru riakwa na we uthikiriirie na iguru ria bururi witu, nigetha tuone transformed nations and their leaders, nigetha tuone andu makigaruruka na atongoria itu makigaruruka na undu wa hinya wa mahoya na undu wa roho mutheru. Na macio ni marekika tondu ni ikoragwo ri vision yakwa, macio ni mekikite na njira nene muno na no megwikika ringi tugithie na mbere na guthathaia Jehova. Ngagikwira ndinyihitie muno. Ladies and gentlemen, program etagwo Itaha ria Muoyo negukagira every Sunday morning or Sunday roshi haya that one okiumia roshi ne kuma thinashara kinya thaa 4 na ndagika ino ngona ni thinashara na ndagika 15 na riu wiharirie tu manene mekike ni tondu Ngai ndahuthiraga nyamu ahuthiraga andu Ngai akienda gukinyia kiugo giake akienda gukinyia kiugo giake kuri andu ake ahuthiraga andu na akihuthira andu acio no nginya makorwo makiaria kiugo kia Jehova tondu matuko-ine maria tuli anabii aria mathiururukaga matumitwo kona na kona makarugama handu ni magakuhuthika na ndiga anabii matire kuo mari kuo atum uria manahuthika mahinda matene uria Musa na gakihinga gigiakana akamenya ni Ngai maundu macio maingi mekikaga uguo mahinda matene. Umothe ladies and gentlemen, no twage kuona kihinga gigiakana no aigua wa Ngunjiri akiaria menya ni Jehova urakwariria. No age kuona maundu manene monekaga thiini wa Old Testament, but in this new dispensation ya kanitha, the church era, mahinda maya turatura ma kanitha, Ngai aragia na ithuĩ kuhitukira kiugo giake. Can I prove that? Ni thinashara na ndagika 16. Good morning, praise the living God. Niguthoma kiugo kia Ngai ndinyihitie muno
kuma ibuku rĩa Hibrania kana Hebrews chapter number 1. Hibrania 1 rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Matuko-inĩ ma tene Ngai nĩarĩirie maithe maitũ na tũnua twa anabii maita maingĩ na njĩra mwanya mwanya, no matuko-inĩ maya ma kũrigĩrĩria rĩ, ithuĩ nĩ atwarĩirie na njĩra ya Muoyo ũrĩa atuire mũgai wa indo ciake ciothe, o we ũrĩa thĩ yothe yombirwo na ũndũ wake. Powerful. Thĩinĩ wa contemporary English, long ago in many ways and at many times God's prophets spoke his message to our ancestors, but now at last God sent his son to bring his message to us. Aterere muthikiriria wa kameme, thĩinĩ wa Hebrews kana Ahibrania chapter number 1 muhari wa mbere, kiugo kĩa Ngai gĩkaka confirm ati mahinda maya ndienda kuga mwaki no wage gwakana, mwaki no wakane, Ngai no ende gũkuoya attention itũ, mwaki no wakane, no tuone icanjama, no rĩu icanjama iria nene ihĩtũkagĩra kiugo kĩa Ngai twagĩthoma. Listen to me, ndĩnyihĩtie Ngai wakwa ũhũthĩre, ndĩnyihĩtie andũ aya manjũĩ na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, ũmũthĩ tu manyone ndĩ ndungata yaku, ũmũthĩ tu mone ngĩhũthĩrwo nĩwe, ũmũthĩ maigue mũgambo waku, ũmũthĩ tu maigue you speaking directly, na niĩ Ngai ũgarũra mũtũrĩre wakwa, ona niĩ ngĩkũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. It is a precious privilege gũkorwo ngĩthikĩrĩrio, gũkorwo ngĩiguo. Nĩ ndagũtĩa yawe. Hallelujah. Matuko-inĩ ma tene rĩ, Ngai nĩarĩirie maithe maitũ na tũnua twa anabii maita maingĩ na njĩra mwanya mwanya, no matuko-inĩ maya ma kũrigĩrĩria rĩ, ithuĩ nĩ atwarĩirie na njĩra ya Muoyo ũrĩa atuire mũgai wa indo ciothe, o we ũrĩa thĩ yombirwo na ũndũ wake. Mũrũwe rĩ, I'm talking of Jesus Christ, mũrũwe Jesu Kristo niwe wonanagia ũkengi wa riri wa Ngai. Niwe wonanagia ũkengi wa riri wa Ngai. Mũrũwe Jesu Kristo niwe wonanagia ũkengi wa riri wa Ngai, na niwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. The invisible, the image of the invisible God. Ngai witũ nĩgetha tũmũmenye ũrĩa atariĩ, tũrũthagĩrĩria Jesu Kristo na tũkona mawĩko make. Verse 3, mũrũwe rĩ, niwe wonanagia ũkengi wa riri wake, na niwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ningĩ niwe ũnyitĩrĩire indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya, na akĩarĩkia gũtheria andũ mehia rĩ, nĩ aikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũnene kũu igũrũ. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, agĩtuĩka mũnene gũkĩra araika, o ta ũrĩa rĩtwa rĩrĩa agaĩirwo rĩrĩ inene gũkĩra rĩa araika acio. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũraika ũrĩkũ Ngai anera atĩrĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndatuĩka thoguo? Ona kana akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ngũtuĩka ithe, nake atuĩke mũrũ wakwa. Hebrews chapter number 1 muhari wa 6. Na ningĩ rĩ, Ngai arehe irigithathi rĩake gũkũ thĩ, oigire atĩrĩ, araika othe a Ngai nĩ mamũinamĩrĩre mamũhoe. Akĩaria ũhoro wa araika oigire atĩrĩ, atũmaga araika ake matuĩke huho, nacio ndungata ciake agacitua nĩ nĩmbĩ cia mwaki. No ũhoro ũkoniĩ Mũriũ rĩ, ekuga atĩrĩrĩ, we Ngai, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rĩ, nĩ gĩgatũũra tene na tene, nakĩo kĩhoto rĩ,
nikio gigatuika muthingi wa uthamaki waku we wendete uthingu no gathura waganu ni undu ucio ri Ngai owe Ngai waku ni akwambararitie gukira athirito aku othe na undu wa gugutugiria guguitiriria maguta ma gikeno. Hebrews kana Hibrania 1 matuko-ini ma tene Ngai ni ariirie maithe maitu na tunua twa anabii maita maingi na njira mwanya mwanya, no matuko-ini maya turatura, matuko-ini maya turi 2021, matuko-ini maya turi miaka iria turathie na mbere nayo, matuko-ini maya ma kanitha the church era, matuko-ini maya ma kurigiriria ri ithue Ngai ni atwariirie na njira ya Muoyo uria atuire mugai wa indo ciothe, owe uria thi yothe yombirwo ni undu wake. Rekei tutugirie Jesu, rekei tutige kuonaga ta tutarona Ngai tondu turenda kuona maundu maria monagwo hindi ya tene. Ithue mahinda maya turire tuonaga kiugo kia Ngai na tugatambura nene wake. Reke tumuinire tumwire Ngai wi kihoti, Ngai wi kihoti, Ngai wi kihoti. Hari mweri 21 muthenya wa Sunday ndimitaga third Sunday thinacara na ndagika 23 guku ni gwa kameme kayuka muingi tumukumia Yesu. Onani turajo dagereria dome kanate hoke adamaki agukode dikano no moe okagota gota murago wa goro ya koatere hono yo lewe gaga ikeoti wakumaga igoro nate Gaiwale male moyo orabasho na higora goro ya koagunye wiki lewe gaga ikeoti wakumaga igoro nate Gaiwale male moyo orabasho na higora goro ya koagunye wiki Musi wa Ngunjiri agikuihurira Itaha ya Muoyo. Gokia mudu wa gukode ikirite kiugo kiu gia kanua gaku kigarura gagikuge karehe muoyo na thina iguru cia tirano gikaruga niwe Ngai ikihoti wakumaga iguru na thi Gaiwale male moyo orabasho na higora goro ya koagunye wiki niwe Ngai ikihoti wakumaga iguru na thi Gaiwale male moyo orabasho na higora goro ya koagunye wiki Gana dushokere kirina kirishiko kana shigo kumie na mogabo mwashanirire uine lewe Gaga ikehoti wakumaga igoro nati Gaiwale male moyo orabasho na higora goro ya koagunye wakumaga igoro na thi Gaiwale male moyo orabasho na higora
mwenye wiki. Itaha ya Muoyo. Kanade hoke atamaki agukode ikano no moe okagota gota murago wa goro ya poate ono newe gagai keoti wakumaga igoro nate male moyo oragosho na higora goro ya Kameme kayo kamo ingi tutiragete gikombe kia ndubia guko Matara nitsoigere maria-ini muriko kariri eithua cio gituamba kameme kayo kamo ingi niturakungwira kio kienyu. Kerede ya peno okeruta moro wakuwa mumwe nigetha wote oria kamwe hoka dakoreno age na muoyo kuna ukaheka hida kagefafa oigai wakwa uyore toneda Shira waku weyore toneda mahida mode nigwera hera daisho shaku ororo shine shakune ngero
ciaku ororocine ciaku nĩ njerũ. Oya ngatho citũ Mwathani, ti itherũ tha ciaku nĩ njerũ oro rũcinĩ. Nawe Ngai mũnene ũkoragwo wĩihũrĩtwo nĩ tha. Rwĩmbo rũrĩa twaigua hau mbere, ladies and gentlemen, fellow Christians, twakwĩrwo nĩ our brother PJ Congo, rwĩtagwo Ngai kĩhoti. Ni wega Ngai kĩhoti, hivyo kumagio igũrũ na thĩ, Ngai warĩa marĩ muoyo ũrogocwo, we kuma ũrogocwo we Ngai kĩhoti. Na rwĩmbo rũrĩa rwarũmĩrĩra twakwĩrwo nĩ our sister Dolly Sue, wĩihũrĩtwo nĩ tha oro rũcinĩ. Lamentations chapter number 3. Rĩu nĩ ũrũĩ my sister Madam Jerry Mary, nĩ ũĩ rĩu rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thinacara na ndagĩka 33. Ti itherũ Ngai witũ aihũrĩtwo nĩ tha, o gwakĩa akaihũrwo nĩ tha, o gwakĩa gũkoragwo na tha njerũ, rĩtwa rĩake mũthamaki wa thamaki rĩrogocwo. Na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nawe. Ngunjiri, what do we have today? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũmũthĩ tũrĩ na gĩathĩ, the Holy Communion nĩ gĩthiĩ thaa 2, ũmũthĩ tũrĩ na gĩathĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, he ciugo ndarĩtie mĩaka 6-7 years ago, mĩaka 7 ciarĩtio nĩ mũhunjia wahunjia arĩa amwe mekĩraga ngoro yakwa hinya mũno, many. No ũyũ nĩ mũhunjia wĩtagwo Joel Austin, naragia ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota gũcenjia mũtũrĩre athereme, ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku. Na ciugo ici nĩ njega mũno cia kwaria mwaka ũkĩambĩrĩria, na ndanaciaria mwaka ũkĩambĩrĩria. Tũngĩcenjia mĩtũrĩre atĩ ũrĩa muonere wa maũndũ maitũ, so that we are able to move on, ũrĩa tũngĩhota gũcenjia attitude towards life. Tondũ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra tũngĩaga gũcenjia meciria maitũ, ngoro citũ tũgerie gũcenjia, because if you change your mind, God will change your life. Ũngĩgeria gũcenjia no Ngai tu ũgũkũgarũra meciria maku. It is you to change and I to change. So if we change our minds, God will change our lives. Tũngĩcenjia meciria maitũ na ũrĩa tuonaga maũndũ rĩ, Ngai rĩ nĩ egũcenjia mĩtũrĩre itũ. So maũndũ mamwe tũtigagĩra Ngai, reke Ngai eke. No. Ngai ndegũka gũtwakĩria thitima. Apana. Aconnectete maũndũ mothe na thitima igekĩrwo. Kenya Power kazi yote ishafanywa. Rĩu wĩ gwaku nyũmba, tiga kũhũra thimũ. Kenya Power ũkaimũnjĩkĩrĩre switch on. Apana. You cannot call Kenya Power moke mekĩre switch on nĩgetha wone thitima. If you are in darkness, it is a choice. Aiko mũndũ aragerera nduma, nĩ gũtua tuĩte itua ngoro-inĩ yake, nduma-inĩ ya gũikara nduma-inĩ. When Kenya Power ĩgwĩkĩrĩire thitima ĩga-connect, kũruta wĩra wa kwenja, cable ciothe igekĩrwo, connection ciothe igekĩrwo, thitima ĩkuo. Kũrĩa kũngĩ thitima nĩ ironekana, nĩ gwaku na gwakwa thitima itaronekana. So what do? We switch on. Nigetha tũgĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩreririe andũ handũ na gũkũ Laikipia, ndĩrathiĩte Laikipia kũhingũra chapter ya andũ kũhoyaga. Kũhoera Laikipia, nĩ njũĩ nĩ mahoyaga Laikipia preachers, nĩ njũĩ mũrĩ ahoi mũno. No reke o ũrĩa mbaa irongererwo, tondũ mbaa no gwakwo irakwo nyingĩ. Rĩu thikũ ici iraringithana, ĩno iriganĩtie neno, mbaa noguo irakwo nyingĩ. No makanitha twahingũra center cia mahoya nyingĩ, andũ makanegena. Twaka makanitha atĩ kanitha ũyũ ũkĩina mwena ũyũ, ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũhoya ũrahoya, ũyũ ũngĩ nĩ kũhunjio kũrahunjio, andũ makanegena. Na gũkerwo tũtangĩhinga kanitha ici ciothe tũthiĩ, kanitha ici ciaingĩhire ũguo nĩkĩ? Excuse me ladies and gentlemen, kanitha cingĩingĩha ciare raini. Tondũ ndĩ handũ ndathire na gũkũ Umoja ngĩkora thĩinĩ wa street ĩmwe kwĩna bar 11, one street. Andũ kũnyua tu, gwĩkenera na kũnyua, bar 11. No kanitha ciarigania 2, kana hagĩa mũhunjia ũrahunjia harĩa no ngĩ na harĩa meragwo tigai gũtwĩra wa kanitha na twake, abai mũthie iria njioru. Excuse me, we gonna change meciria maitũ nĩgetha tũhote kuona mbere. Na rĩu rĩ, tondũ tũtikwaga gwakia thitima, tũtigwĩta Kenya Power matwakĩrie thitima. It is us to change meciria maitũ. So Ngunjiri, what are you telling us today? Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia meciria maitũ nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai.
great impact haria tukinyete umuthi na haria turathie na mbere tondu muturire ti kuhuthora hutha. Wagunji, what are you telling us in the morning? I am here to say ndenyihetie muno mbere ya Ngai na nejiguaga Mwathani tondu ningiaga ngwataniro nake. Riria riu andu mahangire biu maundu mari maingi ningiaga na mahinda ma gukorwo thimu cie off. Andu makarakarane ni aria manjoya, angi makamena aria manjoya, ona ndoyagira andu thimu na ndacioyaga. No acio ngwicia ni aria riu matanjoe, matoyo wa Ngunjiri uyu ungi riu. Tondu thiini wa prayer ministry haria nyamuritwo ni Mwathani, ingikorwo thimu yakwa 24 hours on. Agikorwo ndiraria na thimu Monday to Monday, ate thimu ciothe okihura no nginyanagia joy, then what am I doing uthamaki-ini wa Ngai? Tondu riu ni haria Ngai ani positionite uthamaki-ini wa Ngai, impact yo uthamaki wa Ngai no nginyanagia mundu akoya thiku cigana ona igathimu kando uigue Ngai. But ni igana umuthi ona aria tuhunjagia ungihurira mundu uigue tigo ciugo nyingi, uigue mundu cio ni agiria na a time with God. Tondu if we fail to have time with God, tutingihota kumumenya. Kadegethie kuhikania, ndera kuhikania riu ndenda mundu, ni sawa sawa na ni wega muno gie mundu. But let me tell you one thing, nigetha ogie mundu na muikaranie, to hiki ndiraikithanagia ira wakanda itagwo Gicero, na ngero itagwo Wangu, nigetha mekio hiki mambire kumenyana, magacoka magakinya handu makagia covenant. Naguo thamaki wa Ngai uhana ta uguo, wenda mutwarane na Ngai with a covenant with God, no nginyanagia mumenyane na Ngai. Tareke ngwire kiundu. Itaha Land Limited maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya mena brotisha 50 by 100 nicio. Itaha Land Limited maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya mena brotisha 50 by 100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi, cirio dakika 30 tu kuma Malindi town, hakuhi na Weru Technical College, farafara-ini ya Salagate, hakuhi na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 45 kuri urari ha deposit ya ngiri 35, balance ukarana mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash. Araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku. Thimu ni 0707 177 177. Itaha Land Limited, your reliable investment partner. Oh, happy day! Oh, happy day. Hihi ni uiguite thukuru uria ndongoria guku bururi-ini hari ubundithania wa utereva niguo Petans Kenya ni marikitie kwihotanira ngerenwa igiri, imwe ya Top Score Award 2021 na ingi ya Safety Plus Award 2021 ya Road Safety. Na nikio tugikungwira uhotani uyu, turagukaribisha na 25% discount uke wiyandikithie kothi ya utereva na oho wongererwo basic mechanical course, vehicle maintenance and carjacking techniques na first aid training. Weyandikithia Petans uraheo 25% discount, oho ukoimagario na vehicle maintenance, defensive driving technique na first aid training. Tusherere honge-ini citu Limuru, Kiambu, Petans Plaza, Kikuyu, Nyahururu, Nanyukie, Tasia, Umoja, Murang'a, Karatina, Nyeri, Kasarani na kungi kuingi. Thimu ni 0721 328383. Rithina sana ndeka 41. Good morning ladies and gentlemen. Jehova Ngai arogocwo. Uyu tukinyanirie Sunday ya gatatu ya mweri wa 11. Thiku no irathie na mbere wega wa Ngai ni tuigaine coming Sunday. Mwathani atukinyaniria gwakorwo kuri mweri 28, the last Sunday thiini wa the last Sunday thiini wa mweri wa 11. So maundu maria mari mbere itu, ladies and gentlemen, tugithie na mbere uguo nigetha tuhote gucenjia muonere wa maundu, nigetha tuhote gukinyukia to another level ya kuhota ku understand Ngai na kumuona na njira ya magegania, na Ngai urotuteithia in all this. No nginyanagia tucenjie meciria maitu. Hena muhunjio twiraga maundu macio muno muno makiria, tumuwe na njira nene muno, witagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a CFF. Dadi Ngai akurathime muno makiria.
andå arä a matå raga marä mbaga na andå arä a tå rä thä inä wa tungata tå tå raga tå kuä te mä rigo Bishop Matheri Ngai akå rathime må no ndä raria arä a manyandä kä ire Ngai amå rathime må no ndungata cia Ngai mwä kå ndå kå ingä må no maitå kå rä a mwena wa Eldoret. How are you Reverend Gladys wa Mwangi, Isaiah 61 Ministries. Andå matå raga marä mbaga nä å ndå wa families. Maitå ätagwo Mam Judy Bogwa, home care. Andå matå raga makuaga mä rigo, there's so many. Bishop Makariuki, I mean, ona no nyandä kä re wambie kå njä ra Ngunjiri gweta bishop witå ndagweta wanini tu ndagä kena tondå ingä ambä rä ria hau. I'm telling you, no nä ngå tä ya Ngai nä å ndå wa andå kå rä mba, nä å ndå wa wä ra må nene må no. Bishop Keva Umae ngacokia ngatho cia mwanya nä å ndå wao, na ngaririkanio nä Archbishop Harrison Ng'ang'a atä coming Friday mweri 26 kuma rũcinĩ rwa thaa ithatũ na nuthu kũrĩa Kasarani Gymnasium, Kasarani Indoor Arena, nĩ Indoor Arena nĩ ĩno nini Indoor Arena, gwakona mahoya. It's a prayer day, muthenya wa mahoya, the whole day andũ makĩrũrũngana, wenda kũhoya, wenda gũkorwo atĩa, all this the whole day kuma thaa ithatũ na nuthu kinya thaa kenda andũ makĩhoera bũrũri, National Prayer Day, Kasarani Stadium Indoor Arena, just praying tondu no muhaka tucenjie meciria maitũ. Thengio mũno Daddy Gona, hinya wa Ngai. Bishop Keva Umae, Ngai akũrathime mũno. Bishop Jesse Reri, Ngai arokũrathima. Bishop Peter Mutua, wega wa Ngai ũrokũigana. Bishop Joffrey Njuguna, ngĩthoma kiugo kĩa Joffrey, ibuku rĩa Joffrey Njuguna na ngakena mũno makĩria. Bishop Stanley Mishoki, Ngai aromũrathima mũno. Bishop Jonah Obonyo, Ngai arogwĩka wega. Bishop Ruth Mwanza, Apostle Othenio Mwambili, God bless you man of God mahali huko, na mwakinya mwamo na mũmere nĩ ndĩmageithirie gwa Kameme. Bishop James Mulunga, Prophetess Ruth Kioko, Ngai aromũrathima mũno. Apostle David Juma, Mama Mwai, Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa gũtũũra mũrĩ mbaga igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, wega wa Ngai ũromũigana. Apostle James Bogwa, many others, wega wa Ngai ũromũigana. Bishop Pius Muoyo, rĩrĩa mambĩrĩirie kuga kuna nuru gizani tũkarigwo what are they saying. But ladies and gentlemen, my point here, no nginyanagia tũcenjie ũrĩa tuonaga maũndũ. We have to change our hearts and our minds. Ũndũ wa mbere nĩgetha tũhote kwararamia cioneki citũ. Gũtirahũtha nĩ kũritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri, no cioneki no nginyanagia cioneki citũ no nginyanagia twararamie cioneki citũ. Ngunjiri in the midst of all this, yes, tondũ Ngai ndathiaga rũtha na Ngai ndagĩaga COVID, na tũcothie na mbere na gũcokia ngatho na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndawa cia COVID, cindano ya COVID na maũndũ maingĩ mũno monekete, cindano cia cancer, maũndũ maya mothe is a miracle. Nĩ Ngai akĩruta wĩra, na ngacokia ngatho kũrĩ timu iria ciĩkaga research nene mũno nĩgetha mateithie Kenyans na andũ aingĩ mũno makĩria, mambĩrĩirio nĩ one Dr. Joroge ciakorwo USA na right now arĩ gũkũ magĩteithania na Kemri, Professor Mugenda, many doctors thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magĩteithania nĩgetha ndawa cioneke. Saitani ageria mwena ũyũ tũkamũhurunja na mwena ũyũ ũngĩ. So my point is, ladies and gentlemen, bũrũri nĩ kũritũha ũraritũha, maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũritũha mararitũha, tondũ ũguo nĩguo kwarathĩtwo gũgaikara mahinda ma mũrigĩrĩrio, because we are living in the end times. No kũhana ro ũguo, araramia cioneki ciaku. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndarwaraga, ndakũraga, ndanogega nĩ gũthikĩrĩria, ndakũraga agakorwo rĩu now I'm so tired, I need refreshment. Ngai ndarefreshagwo, Ngai ndabataraga improve. He doesn't improve himself to be a better God. Atĩ nagetha agĩre mũno makĩria, we cannot improve him nĩgetha atĩ maũndũ magĩre mũno makĩria. Ladies and gentlemen, as long as no hote imagine maũndũ makĩhanĩka thĩinĩ wa ũtũũro waku, as long as you can imagine it, as long as you can see it, angĩkorwo no hote kũmona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, then it is not going to happen for you.
Utagiamba ku imagine, utagiamba kuona maundu thiini ya na ku uguo thiini, maundu matingihaneka hariwe. No ni ndiraria kiugo giki kuri aria mari mathibitari ni start imagining. Ukiinuka wione ukikena na andu aku, wione ukihariria Thanksgiving, wione ugithie kanitha-ini kuga ndoka gucokia ngatho ndirari thibitari, ndoka gucokia ngatho ndirari handu hariku na mwathani ni anjikite wega. No nginyanagia tu conceive maundu maria turenda tuone, maria turenda kuraha mawiko ma Ngai. We have to conceive them. No muhaka tuhane uria mutumia ohaga nda. And I qualify to say that toda no hada nyinge muno, by the way, de wa ciana nyinge. No muhaka tu conceive maundu macio thiini wa meciria maitu nigetha twambiririe kumona makihanika na guogo ucio cokerere Jehova. So number one thing, it is enlarging our vision. Nikitwara maramie cioneki citu ona iguru ria bururi witu. How will the nation be? How will things be? Ni twara maramie cioneki citu. Undu uria wa keri ngumwira, in all humility this morning, ladies and gentlemen, twambararie the level of expectancy. Let us raise the level of our expectancy. Maundu maria turenda kuona ri, maundu maria twirigireire mahanike ri, ni twambararie level yo, ni twambie kwaria ni mekikite ona matari marekika. We speak these things that are not as if they are. Matiekikite no turaria ta mekikite. Ni twambiririe ikwariria bururi, ni twambie ikwaria iguru ria aria marathurwo, ni twambie ikwaria iguru ria ati matikurehe mbara, gutikugia ngui, gutigwika u. Na ithuĩ uria tuguikara na family citu, we raise the level of expectancy. Why? Tondu Ngai is the same yesterday, today and forever. Ngai niwe ira, umuthi ona rucio, na Ngai ndanogagio ni ithuĩ. Hallelujah. Nigwenda gukwira undu wa gatatu, God has more in store. Ngai ena maingi muno atuigeire thiini wa thito yake, koguo ndukanoge ni gweterera Jehova na kumwihoka. He has more in store for us thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru. Ndukae kuhutia mitambo iyo. Ni thinacara na ndagika 49. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Dhahabu Lands Limited.
rwimbo rwa ithariri wareherwo ni Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya ungiaka kana wambiriria urimi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi shirio daika 30 tu kuma Malindi town hakuhi na Weru Technical College farafaraini ya Salagate hakuhi na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 85 kuri urari ha deposit ya ngiri 35 balance ukarana mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku thimu ni 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega na nyuki 92.3 FM kayo kamoinge Christmas ino igukorwo iri mwaki kuma mathako ma mithemba yothe mathako matarathira icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ mpaka mnasherehekea uchungu wangu o nginya katuni cia gũcanjamũra ciana. Mambura maya mathi gũkũ DSTV nĩ makuharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na family yaku. Wĩna ciringi 2,999 wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access ucoke ũrĩhe 1,500 cia installation. Cagũra gĩkeno Christmas ino na DSTV hũra *423# kana download my DSTV app ũtuĩke connected na DSTV. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus ni ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app mwana waku akenagira mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ agathomithio nĩ arimũ qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ũkarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future.
Ritwa rĩaku Jehova ĩrĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe ritwa rĩaku Mwathani rwĩmbo twakwĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ kwaya tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe ndukae gũcererwo nĩ mithauge nĩ wa Ngunjiri ũmũthĩ atũrehere maũndũ mega nĩ ũĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ egũtwĩraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia meciria maitũ nĩ ũramenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ egũtwĩraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaramaramia cioneki citũ nĩ ũĩ egũtwĩraga gũtirahũtha no tũtigakue ngoro no korwo gũtirahũtha wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte nĩ ũramenya marĩa megũthiaga na mbere. I know with all this ladies and gentlemen nĩ njũĩ thĩinĩ wa maya mothe no ringĩenda gũkũhoya ndĩnyihĩtie mũno rũcinĩ rũrũ rwega nĩ atĩ ndũgakue ngoro Jehova Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ irũgamĩte wega thaa ĩmwe na ngona mũthuri ũgwĩtwo Njogu na Njogu ĩno nĩ ĩrĩ mwene nĩ ya Wachira eharĩirie gũtũthomera mohoro ma thaa ĩmwe. Good morning. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, shule wa Kenya. Ng'ang'a twarĩrie. Hamarĩtwa njĩtagwo John Ng'ang'a, ndi ndereba wa lori gũkũ mwena wa bypass. Gũtwarithia wathomeire kũ? Ũtereba wakwa ndathomeire Petans Driving School. Ndamenyire ũhoro wa Petans Driving School mena road show. Arafu gũgĩthiĩ atĩa? Ndagucĩirio nĩ thukuru wa Petans nĩ tondũ wa ngari nene na bathi iria ciarĩ road show-inĩ. Ngĩoya ikinya rĩa gwĩtwara ofici-inĩ cia Petans kũrĩa ndamũkĩrirwo na ũtana mũingĩ. Ngĩyandĩkithia na ngĩthoma. Arĩria mũthikĩrĩria. No njũrie mũndũ wothe wĩrirĩrie gũthomera ũtereba athiĩ eyandĩkithie branch-inĩ ya Petans ĩ hakuhĩ nake. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Petans, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagoretti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thibone 0721 328383. Shesheni akemera, shesheni duranie, shesheni tongoretie, shesheni amagegania, kambebe. Haya, kayo kamoye, kameme. Haya, kayo kamoye. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Tuthiĩte ũguo twakinyaga kĩhingoti nĩ mathiĩ kũnyua bangi monire ndamata borithi makĩrũga. Tũkoretwo ihinda inene gũkũ twĩna mathĩna maingĩ ma mbara cia ũkabira na hiyo ndio kampeni ya twĩnayo ya kugeria gũkũmithia ũhoro ũcio. Mambo ya wizi imepungua katika Kenya nzima. Haki yetu iko wapi? Watapeli ambao wameingia kwa biashara ya mahindi, hawa matapeli tutashika tutaweka hao ndani. Si mnawajua? Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Andwana gũkua na ngere gũtigwo na nguraro mũtino-inĩ wa bara ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok na ndereba gũcakaya kũbutwo wĩra thutha wa kũhithũria arutwo nĩ maranyuaga njohi na kũgucia bangi matatũ-inĩ. Ũkĩrĩ mwega kuma Gĩkong'a gũthiĩ ũceke-inĩ nginya Mũndoro nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe rũcinĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Andwana nĩ makuĩte na ngere gũtigwo na nguraro njũru kũrũmĩrĩra mũtino wa ngari barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ maĩ mahiũ mwena wa Nduka Moja Narok ya ithũĩro hwaĩra. Kũringana na riboti ya kamanda wa borithi kaunti ya Narok Kizito Mutoro, mũtino ũyũ ũrahanĩkire kana ũrakuruhanĩria ngari ithatũ kũrĩa ĩmwe yacio ĩrĩa nĩ mũthemba wa rori ĩraumaga Narok gũthiĩ maĩ mahiũ ĩramundire mwaki na kũhĩa gũthira biũ. Erĩ harĩa acio marakuire mararĩ rori-inĩ ĩyo rĩrĩa ciangere mararĩ thĩinĩ wa ĩmwe ya ngari icio ingĩ igĩrĩ na andũ erĩ maraguthũkio thibitarĩ gũthaitĩrwo nguraro. Mĩĩrĩ ya ana acio nĩ ĩrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Narok Referral.
Ndereba wa sako ya 2NK mwena wa Nyeri uria wiriga kuhura riboti kuri maabitha borithi thutha arutwo aria akuite kwambiriria kugucia bangi na kunywa njohi mari ngari-ine maumite Karati na guka Nairobi. Riu ni arikitie kurugamia wira. Ndereba ucio John Maina Muthoni atigithitio wira thutha kwirikana ni arathukia ritwa ria sako iyo ya matatu ya 2NK. Ndereba ucio ugite thutha gukania arutwo acio matige kuguciria bangi na thigara ngari-ine nire mambiririe kumurutira mukana wa kumugera ngero na hau agitua itua ria kumatwara ceceni-ine ya borithi ya Sagana na nirio mambiririe kurugira ndirisha magithara. Kwi muthenya wa mweri 17 ndakuire ciana hau Karati na stage at 2NK ciathiaga Nairobi. Rero tuthiete uguo twakinya kibingoti ni mambie kunywa bangi na njohi. Ngirugamia ngari ngimoria na nirio manjaririe uru ngiona mahota ningi kunjina uria maracina cukuru ngimenya riu ha ngumatwara borithi ria hakuhi tondu ndikirio wiki ngari-ini na ndi ndereba na aya angi ni aingi ni andu 14. Rĩu ndagĩthire ngĩingĩra borithi makiuma monire ndamatwara borithi makiruga no he bagi 3 cia tigirwo ngĩcitwara borithi ngĩandĩkĩrwo statement tũgĩkora chufe ya msinga jo kile bagi-inĩ kuma hau ngĩkĩrwo nyuke. Na kuringana na ripoti ya ruhonge rwa DCI arutwo acio 18 ni Alfred's Grammar Mixed Secondary na ndereba yugite bodi ya sako iyo ni irakinyanĩirie ikinya ria kumufuta wira na oho kurega na mushara wake. Ni waira ni ndiraimiro ndero disafici ndakiuria niki ndigwatuika ni ndumite ni jambitheti tondu ni ra postitwo statement iyo rari poste. Riu ndakimera ni ndonire ngike uguo ndikaie kunyitwo tondu kukinyitirwo bara ni thigari njoero watho nyitwo. Riu no hoere rũhonge rwa DCI kana rwathani ata DCI mandeithĩrĩrie gukorwo riu ndirĩ wĩra na ndingĩoya baji ni maranjĩria matingĩkinya kũndirisi kwao. Riu nigetha ngĩteithĩke. MCA wa guthukio Kiambu Maseno Ngari urio nake uraranĩirie na ndereba ucio augĩte gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩeranĩire kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ndereba ucio kũgĩa na mweke wa wĩra. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa DCI kũgerera mũtambo waru wa Facebook rũmenereirie ikinya rĩu rĩa sako ya 2NK. Sako ĩrĩa nayo ĩgathĩkĩte ndũmĩrĩri ĩgĩtetera kumana na ikinya rĩu. Mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩeranĩire kũgacĩrithia utonga wa bũrũri wona yũkia utongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Akĩaria mwena wa Trans Nzoia kũrĩa atwarĩte kambeini cia Azimio la Umoja augĩte ihinda na ikinyu rĩa kũhonokia bũrũri kuma ũkĩa-inĩ nĩguo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ahote kwarahũka na kũgacĩria mũtũrĩre wake. Tunataka kuimarisha uchumi wetu katika taifa letu. Maana yake walipokuwa wanapigana na mzungu walisema tunataka mzungu atoke tuweze kupigana na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Lakini wale maadui bado wamo na sisi. Ama sivyo? Ama sivyo? Hapa Trans Nzoia, hii ni gala ya Kenya. Hapa Trans Nzoia mnalima mahindi mingi zaidi ambaye inaweza kulipa taifa ya Kenya. Lakini wakulima wa mahindi wana shida. Ama sivyo? Sivyo? Hawapati haki yao kulingana na jasho lao. Ohora ira nĩ okĩrĩire atongoria ungumania arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ akiuga wona yũkio wathani-inĩ agathinga mathenya mothe ma ngukumio. Watapeli ambayo wameingia kwa biashara ya mahindi ya ukulima, upande ya mbegu, upande ya mbolea, wanapata rupurupu huko ndani. Sio hao na mmewajua? Baadaye wanaleta mahindi kutoka Uganda, ingine kutoka huko DRC, wanakuja naye hapa, wanachafua naye soko ya mahindi hapa. Hawa matapeli tutashika, tutaweka hao ndani. Si mnawajua? Si mnawajua?
Family mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru niragirika thutha Muoyo wao wa ukuru wa miaka 13 kurana njira na kiriga kiumia kimwe kihituku. Sara Wanjiru nyina wa kimwana giki Victor Kimani augite Muoyo aumagarire atakuga kuria thie na thutha kumwetha matimuonete. Riu hamwe na ithe wa mwana ni maikitie ritana kuorea mundu ungimuona ukorwo akimateithiriria kumukinyira. Maritwa makwa ni Sara Wanjiru kuma Bahati. Mwana wakwa nia orire muthenya wa kiumia na ari guku mucii akiuma agithii uguo na maguru. Etagwo Victor Kimani Mwangi. Mwana witu akiuma guku mucii gutire mundu mahitanitie nake. Atindite o tumairani twake twa guthondeka ngari, niendete guthondeka ngari na athomaga kirathi gia grade 5 haha St. Rwanga Primary School. Tutindite nake muthenya mugima uma kanitha na ekirite jeans ya black na sweta ya cream white ina two strips. Mugikorwo monete mwana ucio no mundeithiririe na turipotete kwa DC, tukaripota na Nakuru Central na toka post nginya kwa Facebook na WhatsApp. Aikari matura ma Kiang'ombe na Kiganjo muno Thika ni maracakaya ni undu wa kuongerereka gwa ikuo barabara-ini ya Enchen guthie Kiang'ombe ta uria mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. Aikari acio a matura ma Kiang'ombe na Kiganjo maugite kwa ihinda ria kiumia kimwe andu 5 nio makwiriire barabara-ini no ya Enchen guthie Kiang'ombe. Ikuo iria ikoretwo igicungiririo ni ngari gukorwo ikienyera na thimindi ya iguru makiria, kuona barabara ino ndikoragwo na mituro ya kunyihia ihenya. Wiki ĩmwe ni tutete andu 5 ni tondu wa barabara kwa gwikirwo bump, na ni thiaga ngamera matwekirire bump no matire metikira makaya makwa. Nafanya kazi hapa na kwa Ingereza ni yangu, lakini tunaomba tuweke bumps hapa kwa sababu riu aikari acio marenda ruhonge rwa Itaha kugathika mituru kana bumps barabara-ini ino niguo kugitira ikuo makiria. Magari hapa inakimbia mbio sana, na tusipo tunaweka bumps hapa tunaona mambo nyingi sana mambaya, sababu hapa wamekupia watu wengi sana zaidi. Kama wiki yote sasa wamekupa watu 5. Sasa tunaomba serikali wasikizane ili tuwekewe ni mbambuzi hapa kwa hii barabara. Kuna ngali ilitokea Kiganjo ikaja ikagonga msichana na mzee mwingine watchman na kijana mwingine. Mzee ndio alikuba. Kwanza tuwekewe bumps. Juu sasa hapa magari zinapita mbio sana, alafu kuna ajali zimepatikana kadhaa. Kama hivi kumekuwa watu kama watu 5 hivi, so tunaomba kama tunasaidiwa tuwekewe bumps upate at least magari zinapunguza hiyo speed yenye zinaenda mbio. Kameme kayuka muingi guku ni itura ria Kiang'ombe Thika, ritwa ria kwa ni Rose wa Mwangi. Na muthia iria ria mumwe gitaro-ini kia Mount Kenya ya All Balls atiriri kigera-ini gia kwa biu thutha wa mai gukorwo makunderete na gikiro kinene ta uria Jimmy wa Muthoni aratutirihira. Mite gukorwo igitemwo kirima-ini kia Badia o ndumwe na njui kuhingiririo ni itumi imwe iracungiriria riri ria rikioroboro sati gukorwo rikihwa. Nyamu iria cia iria riri ciothe ni iguthinika, iria riri ekora na ciguka kwanja kugia andu kuma kirima kiria nginya ha kuma murimo ule wa Ndaragwa nginya murimo wa Rukarau tutiakuranagia na thaa ici mungirora kuri na andu marakirira kuma Ndaragwa magoka Rukarau maguru matwikeirie iria thiini. Andu aria maikaraga hakuhi na iria riri mugite ni rikoragwo na kiguni nene kurio ta kuhe ng'ombe mai o ndumwe na nyoni ikoragwo iria-ini riri na magakorwo makiona uteithio makiuria thirikari gukorwo igikira mitaratara mikinyaniru niguo kugitira iria riri. Iria riri ritu ri nyoni mithemba 200 hari nyoni ciugagirwo ni athungu kuma nja cigoka guku hinde cithamite na ciana citu ho niho ikenagira tondu cukuru citu andu acio hinde maroka kurumira nyoni ciao ni mateithagia cukuru citu ciana na mabuku na magatwakira. Twina cukuru ya Mukindu, twina cukuru ya Kianduba na twina cukuru ingi itagwo Karadi. Kuma haria rirari na haria rithiete ritigite warie wa mita 800 guthi thiini. Tena hii chafu hii inaonekana inachoma hii nyasi. Kwa sasa hii chafu haisaidii hata hii ng'ombe. Naona hata hii ng'ombe sasa haipati maji. Hii maji inakuwa chafu. Guku ni kaunti ya Nyandarua, ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Riboti iyo yatukujira gikujo gitu kia mohoro ma thaa imwe mohoro mangi gukurehera cihanda thaa 3 njitagwo Njogu wa Chira. Uma, woigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Tuko na? Kwa majina naitwa Razak Abubakar. Razak, kazi yako ipi? Mimi ni dereva wa magari ya kubeba mizigo aina ya trailer. Si basi tuelezee kuhusu Petans. Niliweza kupata ujuzi miaka 5 iliyopita kupitia shule ya Petans Driving School, ambapo nilipata walimu wanao uwezo wa kufundisha wa hali ya juu. Kwa sasa mimi hapa nafanya na kampuni kubwa ambayo napeleka mizigo Afrika Mashariki mzima. Manufaa gani umeyapata kaka? Kazi yenyewe imenikidhi kwa maisha yangu. Imeniwezesha kufanya ujenzi na kuwapa wanangu masomo ya hali ya juu. Ninawashukuru sana Petans kwa kazi yao nzuri. Ndugu zangu, tembea shule za Petans nawe pia utafaidika kimaisha. Weyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Petans, tuwe nawe hakwa haha. Tũcerere Naikuru, Sokoni Plaza, Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Thibone 0721328383. Hihi, ndarika mũthenya itinga rĩakwa rĩa kwamĩte. We, ta icio horirwo, sati gĩkũnjũ, tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe. Tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengio mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku. Ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Rĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Christmas ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mwaki kuma mathako ma mĩthemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ, mpaka mnasherehekea uchungu wangu, o nginya katuni cia gũcanjamũra ciana. Mambura maya ma thigũkũ DSTV nĩ makũharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na famĩlĩ yaku. Wĩna ciringi 2,999 wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access, ũcoke ũrĩhe 1,500 cia installation. Cagũra gĩkeno Christmas ĩno na DSTV, hũra *423# kana download my DSTV app ũtuĩke connected na DSTV. Nawa mikono still revitalized. Beiko fiti uki analyze. Ngozo nyororo weze criticize. G-Express bisawa sawa. G-Express bisawa sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawa na sawa. G-Express bisawa sawa. Kameme kayo kamoige rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited.
rwimbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njega ĩrĩ haha, Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner.
Hallelujah and hallelujah and hallelujah. A good one. Tuwekwirone DMG rwimbo kigogona, a good one. My God. Kigogona kiagire rwimbo ruria rukwambiriria hau mbere thutha wa mohoro twakwirwo ni our sister Magidon. Hosanna, Hosanna, twakwibia Hosanna. Ni muthenya wa Sunday ya gatatu iria tuthathathayagia Ngai tukamutugiria na njira ya mwanya. Actually nie Ngai anahuthira oha mitambo-ini ino na ngaruta uhako haha ngautwara na kuo guoja every third Sunday. Miaka 10 riu ne tandatu mihituku every third Sunday ngatongoria andu nituhoere bururi witu nituthaithane bururi witu na tugoce tukagoca mwathani tondu kigoco ni kihinguraga mirango ritwa ria Ngai witu rirogoco. And I worship God for that. Na ndarora ngona ni thaa imwe na nuthu gwa kameme kayuka muingi aroma kana Romans chapter number 12. Otugithie na mbere na kuona maundu maria megutuma miturire itu ecenjie meciria maito macenjie na tuhote gwakia thitima tutige gwita Kenya Power uko twakirie thitima apana. Kenya Power wira wao ni go connect na to make sure cables are working and everything is working well. No gwakinya handu ha gwikira thitima gwaku mucii niwe mwene wikirire thitima on uhinya switch hutia swici thitima yakane wone wega na riu thiini wa thamaki wa Ngai kuhutia switch ni gwika uria kiugo kia Ngai gitwirite. Kuhutia switch ni kugarura meciria maitu tugaruranie meciria uria tuonaga maundu. Wow. Na gwakinya uhoro wa kigongona mwathani kigongona kiria turaragia uhoro wakio kiugo kia Ngai gikaria thiini wa Romans chapter number 12 Aroma 12 ni undu ucio ariu na ari a ithe witu ndamuthaitha tondu wa uria Ngai ana muiguira tha mwirutei miri anyu ituike magongona mari muoyo na matheru mangikenia Ngai ari guo utungata uria wagiriire na wama wa kugocithia Ngai. I love this. Andu itu friends, Ngai akiri mwega. Na contemporary English ikagatire, so I beg you to offer your bodies to him as a living sacrifice, pure and pleasing, and that's the most sensible way to serve God. Eyo ni githungu gia contemporary English tigana na kio wagikoro hau. Ni undu ucio ri ariu na ari ithe witu, ni undu ucio ri athuri bururi wa Kenya, ni undu ucio ri atumia bururi wa Kenya, anake bururi wa Kenya. Damuthaitha ni Paulo wandikaga. Hallelujah, forgive me for that. Paulo, the greatest apostle that ever lived, uria wari kimaramari kioru no akigarurwo ni Ngai. Hey, na riu kigongona gikiagira Paulo ari kimaramari etagwo Saulo kimaramari kioru. Actually aingiraga makanitha-ini akaruta ndung aria mekuo magithathaia magitugiria Ngai agathia kamaikia thiini koguo akiriona power yake ya gukihota kuigithia andu thiini makaigwo akihuraga aria angi akiuraga aria angi ari kimaramari kioru. Korwo ni umuthi tutingibatara kwirwo Paulo ni anyuaga bangi ni anyua. Korwo ni umuthi tungiruthirie tuone as a terrorist agikio thiini na arangirwo muno na ndagagithame na ndagakiume agikio thiini ni kunyua bangi na maundu mangi moru maria turathaitha Ngai nikio ngacokia ngatho once again ya Bishop Harrison Ng'ang'a. Ni muthenya ni ndagweta ithaa ria thinashara CFF ndungata ya Ngai Bishop Keva Umae Bishop Othaneo, I mean ndagweta ingi muno ndungata cia Ngai. Great prayer meeting mahoya maguru-ini ma Ngai kuma thaa 3 kinya thaa 9 coming Friday mweri 26 kuria Kasarani. You know the area nini the Naindo Arena tugithaitha Ngai ni uria kuhana andu mekwaga kumira niki kuhoya angikorwo John Maina wa Muthoni no akorwo akiuma Nyeri agakorwo dereva akuite students it's not students, it's students mugaturekagĩra rĩrĩa twaria gĩthũngũ gĩtano imwe ũrĩa mũrenda, as long as we are communicating students. Okay, atĩ anake maranyua bangi na thigara magucĩtie magathiĩ makĩaragia ũrĩa mekwenda, nake tondũ nĩ mũndũrũme
We salute you. Oyo nĩ ngwethana nake anyue soda. We salute you. Na tondu nĩ njũĩ gavana wa Nyeri, niĩ ndĩmũĩ wega mũno gavana wa Nyeri. Wa mbere nĩ mwĩtigĩri Ngai, wa mbere nĩ athũire ũru, wa kerĩ nĩ athũire ũru, wa gatatũ ndangĩenda Nyeri icambe, na wa gatatũ nĩ njũĩ onake nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũ save integrity ya sako ya area ino muthuri ũyũ aratwaraga ngari, mũndũ wĩtwo John Maina wa Muthoni. Inyuĩ mũramũbutire wĩra, let me tell you, nĩ gũtĩo mũtĩtwo nĩ andũ mũno. Right now we are celebrating your integrity. And a voice from Jogua Wachira ajira, the integrity of the sako nĩyo ĩrasavirwo. Nĩ kuga sako ĩno nĩ yandĩkĩte ndereba ngũthi itangĩenda gũcambithio nĩ ũndũ wa arutwo makĩingĩrire ngari, gũtirĩ ngari matangĩingĩra ona ya mũhunjia, no maingĩre tondũ no ndĩkĩmakuue ona ndĩ mũhunjia ta rĩrĩa ndĩrarena gũkũ Laikipia. Mũkuue no rĩu we wakua mũndũ tondũ ona nĩ mũrutwo ndũĩ marĩa areka. Anake twerwo nĩ mohoro-inĩ marambia kũnyua bangi, no wanda thukuru iragĩcinwo, halafu makinya mũciĩ wathiĩ kwarĩrio nĩ mũciari ndangĩigua, akoiga mimi ndaigua kichwa nataka kulala, kumbe akoma nĩ ũndũ wa bangi. Woi Ngai mwega, ciana citũ, anake itũ, airĩtu aitũ, Jehova gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Marainyuĩte bangi manyuagĩre ngari-inĩ. Mũndũrũme ũyũ gwĩtwo John Maina wa Muthoni, you are a hero, I salute you. Na ngũtuĩria kinya nyone namba yaku, na ndũgatindie ũkĩmaka. Ngiuma mĩtambo-inĩ ngũkorwo na namba yaku, tondũ you are my hero today and a hero of the parents. Aciari arĩa twĩna ciana secondary schools, na aciari arĩa twĩna ciana irathoma amwe marĩ colleges, you are a hero to us. Ati ũrarigirwo gwĩka atĩa na imwana ici no icine ngari? No icine. Ũgwĩka atĩa? Ũratwara ngari na hiyo ũramĩingĩria borithi. No yaingĩra borithi rĩrĩa imwana ironire rĩu yaingĩra, imwe irambia kũra na getha itikanyitwo tondũ ingĩkĩrĩ thĩinĩ. Igĩkĩrĩ thĩinĩ no gwathiĩ ũguo ũrabutwo wĩra, nake Ngai ahingũra mĩrango yake. Oh my God, ndũrĩ hĩndĩ ũkerira we John Maina wa Muthoni, ndũrĩ hĩndĩ ũkerira tondũ nĩ njũĩ gavana arĩ o ũndũ we gwĩka, na ithuĩ gũkũ o ũndũ tũgwĩka. Ndũkerira nĩ ũndũ wa gũsave integrity ya sako na kũiguĩra aciari tha. Oi Mwathani, na rĩkorwo kĩgongona gĩkĩ gĩa gĩtwarĩrĩria. No ũkiri ũguo ĩci mwanake ũcio arekire ũru mũno. Arĩa mangĩona nĩ arekire ũru no arĩa mendaga kũrĩra kũndũ gũtarĩ kana tarutwo matingĩona gwĩkĩtwo wega. No hau nĩ ndoima. Ũmũthĩ nĩ Sunday ya gatatũ ya mweri wa 11 na nĩ thaa 1:37. Paulo aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai ũrĩa wahũthĩrirwo mũtũmwo Paulo na njĩra nene mũno nĩgetha kanitha wa Kristo ũrũgame. Etwa gũkumia mũthamaki akĩandĩkĩra kanitha wa Roma. No mũthĩ nĩ ithuĩ tũrathoma kiugo kĩu nĩ gitũ. Na ũndũ ũcio rĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, ndamũthaitha tondũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Ti-itherũ Ngai anatũiguĩra tha. Ma nĩguo Ngai anatũiguĩra tha. As a nation twanaiguĩrwo tha nĩ Ngai. Mwĩrutei mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona. What does that mean? Turakĩrorire turona ũhoro wa last Sunday. Turonirie ũhoro wa magongona, tukoretwo tukirora. Ona tutiri turarĩkia ku understand. No nĩ tũgũkorwo na mũhunjia mweri turathiĩ wiki ya mbere ũgatũteithia ku understand more on this magongona maya. No tura understand atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa this dispensation magongona magũita thakame matingĩtũguna. Tondũ maitirwo matũraga maitagwo, no Jesu Kristo agĩita yake ĩmwe rababo ya na kũigana agĩthiĩ mũtharaba-inĩ. Ũru wothe na mathĩna mothe they were nailed on the cross. Nigetha ithuĩ tũtikarutage rĩu magongona, tũtũgagĩrie Ngai arĩ rĩo igongona, na tũrute mĩĩrĩ itũ arĩ yo igongona. Mĩĩrĩ itũ gwĩtigĩra Ngai, gwĩtigĩra kiugo kĩa Ngai, gwĩtĩkia Jehova, tũtigane na thĩna, kũrũmĩrĩra ũrĩa tũrutĩte. Nake Paulo rĩ akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, mwĩrutei mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai, arĩ guo tungata ũrĩa wagĩrĩire na wama na wa kũgocithia Ngai.
mutikana hananie uhoro wanyu na maundu maria mekagwo ni andu athino. No garurukai andu athino maundu mekaga maingi. No garurukai ndamuthaitha. Uyu ni Paulo. Thutha wa gukorwo agaruritwo ni Ngai, he had nothing to regret. Ukorwo agaruritwo kinya riria agaruragwo maitho make atuikire mutumumu kinya agithie kwa mundu gwitwo Anania nagetha akahoerwo maitho make moimaga scales ta icere cia matumbi. Ni tondu uhoro wa Ngai ti wa itherũ andu aitu. Oi Ngai kihoti ukanjihokera kiugo ta giki Mwathani, ni ndagucokeria ngatho. Paulo akiuga atiriri, mutikanahananie uhoro wanyu na maundu maria mekagwo ni andu athino. Garurukai na undu wa kweruhirio meciria manyu. Hindi yo ni murihotaga kumenya na gwitikira wendo ucio wa Ngai, o wendi ucio wake mwega uria wa kumukenia na mukinyaniru. Ladies and gentlemen, fellow Christians, if we can only tungitikia tugucenjia meciria maitu nigetha Ngai acenjie miturire itu. Andu aitu, our priorities itu Kenya ciena thina. Kugite priorities cia mundu amenyeke, priorities cia mundu agie mbia, priorities cia kuga ucio no wa Ngunjiri utwarite wa Ngunjiri karaga ku. Priorities itu ni hitanite. Mugambo wa Ngai uroiga atiriri, garurai meciria manyu ere baboya, garurai uria mwiciragia na murute mĩĩrĩ yanyu ituike magongona metikiriku. Metigai gwika maundu uria mekagwo ni aria angi. Oi andu aria twetikirie Kristo ni tutige gwiciria tutirendaga, tutiuikaine, tutironekana twi mbia, tugeciria turi thutha muno. Aca Petro na Johana marathiete kuhoya kanitha-ini, mahuthiritwo ni Ngai na njira nene muno na matiari mbia. Kionje gĩikaire mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi Petro akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũkĩra. In the name of Jesus, arise and walk. Ararũgama. Nĩkĩ kĩnene ta gũkorwo na Ngai mũnene arĩ thĩinĩ waku? Nĩkĩ kĩnene thĩno ta gũkorwo roho wa Ngai akioperate thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Nĩkĩ kĩnene ta gũkorwo na thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai ũyũ? Rekei tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona. Yere ngoro yakwa gatha Jehova na ndukanariganirwo ni maria mothe anagwikira. Evangelist wa Ngunjiri ni aragwetera Ladies Night, Dinner and Dance agikungwira the 50th birthday wa gatatu tariki 1 Dithemba kwambĩrĩria thinashara cia hwaine nginya thaa 3 cia utuko kanitha-inĩ wa PBB Temple Ngara gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ nĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ ndagĩtarĩ Nancy Nyaga, mũthoni wa Kĩrumba Baby Top, ndagĩtarĩ Anne wa Mũratha, Njoki wa Mbũrũ, ndagĩtarĩ wa Mbũi wa Mũturi,
Wambui wa Njihia na Ngeige, na ruo rwimbo rutukanio ni DJ Sonia ni gukungwira wa Ngunjiri at 50 na tumia 1st December kwambĩrĩria thinashara. Kwĩyandĩkithia hũra thimũ namba 0736542236 kana 0722805718. Ngai arokũrathima ũgĩũka kũrĩanĩra hamwe nani. Rĩu maĩ ngaigania mbeca cia kũgũra ngari rĩ, na no nyendaga gũthondeka nyũmba ĩno. Rĩrĩa ngahingia maya mothe ngamba gũthiĩ holiday ndĩcokerie ngatho. Hotpoint maisha moto moto Lucky Draw rĩu nĩcokete mambura maya ma thigũkũ. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ngari njerũ, home makeover na holiday ya family yaku na iheo ingĩ nyingĩ cia o mweri. Wona weka shopping ũtanyihĩire 10,000 duka-inĩ o yothe ya Hotpoint hakuhĩ nawe kana online kũhetũkĩra www.hotpoint.co.ke. Hotpoint mena ofa ũtangĩtigithia harĩ indo itiganĩte. Wetereire kĩ? Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiganjo 92.3 FM kayo kamoinge
A good one kuma kule Reverend Ruth wa Muoyo. Ngai mũrathimi ũrathimaga ũrĩa ũkwenda. A special dedication kuri andu aria merutanagĩria mawĩra-inĩ mao. A special dedication kuri andu aria mendete Ngai. A special dedication kuri andu aria mathikĩrĩirie kameme kayũ ka mũingĩ. No nginya tucenjie meciria maitũ nigetha Ngai acenjie mĩtũrĩre itũ na twambie kuona maũndũ na njĩra ya mwanya. Nĩndakwĩra ũndũ wa gatatũ that God has more in store. Ngai akoragwo na maundu maingi na manene muno thiine wa thito yake. He mundu ranjuririe atiriri, yani Ngai etagirira no nginya tuhoe turire tuhoe twike atia nigetha turathime. Kai Ngai ethina na ithuĩ na njĩra ĩrĩkũ? Apana. Thina ũrĩa Ngai arĩ naguo na ithuĩ nĩ wathirire mũtharaba-inĩ. His wrath was satisfied. Rabababoya marakara ma Ngai nĩ mahingirio, nĩ mahorohirio mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo. Gĩkuũ kĩa Jesu Kristo, the whole process. No nĩkĩ wa Ngunjiri gĩtũmaga ũguo? Rĩu marakara ma Ngai tũkamona the real anger in totality. Nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia Mũriũ agereire macio mothe. Tũkamona hĩndĩ ya judgment na hĩndĩ ya great tribulation. Nĩguo andũ makona rĩu. Andũ moigaga Ngai nĩ arakara. Ona kwĩ moigaga andũ korwo andũ nĩ mahoyaga Ngai, kanitha itahoyaga maũndũ maya marathiĩ na mbere. Korwo gũtihoyagwo andũ aitũ. Let me tell you, andũ mũndũ ũngĩroraga ũguo kona ta tuikaraga kwa ngoma, ithuothe gũtirĩ witũ tũtũraga kwa ngoma. But because kũrĩ andũ prayerful, nĩ kũrĩ andũ mahoyaga here and there, maũndũ magacenjia, bũrũri ũgacenjia, because there are people who praise. Na andũ morie kai Ngai etagĩrĩra twĩke ũũ nĩkĩ? Because that's a principle. Ngai nĩ aheanire mũrũgamo wake kuma kĩambĩrĩria nĩkĩ? Out of his sovereignty. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũtũmaga atuĩke Ngai. We mwene nĩwe wonire kwagĩrĩire ahe mũndũ gũkũ mũhuro wa riũa gũtuĩke kwa mũndũ na gĩikaraga igũrũ. No arĩikaraga thĩinĩ witũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũndũ wake, na ũndũ wa roho wake mũtheru. No akĩhe mũndũ dominion, ũhoro wa gwathana, kugaga nĩ ithuĩ tugaga na nĩ ithuĩ tũramataga gũkũ. Wecirie ũrume mũndũ, wecirie uingire ngari ũnyue bangi, yani unakunywa bangi na hata wazazi wako hawajui. Niĩ mandoraga aciari ũguo kwanja ta arĩa moigaga atĩ aratwĩtĩra mahoya make nena ciana. Ngaigua tha. Ndoraga andũ arĩa moigaga atĩ mathiĩ mahoya matindaga magĩtwĩra ngaigua tha. Because arĩa tũkinyĩte unless we pray. Umenye ciana ira access thimũ na thimũ ciĩna maũndũ mothe. Saitani wothe no nene wake thimũ-inĩ na TV-inĩ. Kinya TV imwe ikonanagia maũndũ ma waganu mbere ya ciana citũ. Aciari aitũ arĩa aciari mena kũrĩa marĩ akũrũ mararora makoiga woi kaĩ thĩ kinyĩte kũmwathani. The way things are, and the only way tũhote gũsurvive na tũgĩe na thayũ na maũndũ magĩre in the midst of challenges, walking through the fire but not in the fire, nĩ rĩrĩa twetĩkĩra kũhoya na kwĩhoka Ngai. So Ngai athondekire formula atĩ rĩu we nagetha the invisible God ahote gwĩka manene mũhuro wa riũa, no nginyanagia etĩkanĩrie na the visible us. Ithuĩ tuonekanaga na maitho, twĩtĩkanĩrie na Ngai ũyũ tonekaga na twĩtĩkanagĩria through prayer. Tũcoke twaranĩrie nake kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, maũndũ macenjie. But unless we do that, no gũtirĩ atĩ ndĩ wacenjia nĩ gwacenjia biũ wa Ngunjiri. Apana. It is Ngai atũteithagia ndarutire Shadrach na Meshach na Abednego mwaki-inĩ nĩ kũingĩra ingĩrire kuo akĩmateithia matikahĩe mwaki ũgĩthiĩ na mbere. So can we change? Can we change?
What you receive is directly connected to how you believe. Kiria mundu amukagira thiini wa muturire gikoragwo kinyitithanitio na uria mundu etikitie. What you receive is directly connected with what you believe. Riria turambia gwiciria horo wa ndawa gatatu ndakwira God has more in store. Ngai ni ari na maundu manene muno atuigeire thito yake, and we cannot limit him. Tutinginyihanyihia Ngai ni munene muno, ni munene, ni ari hinya muno, ni ekaga manene muno. We cannot limit God. Maundu mari ekaga gutire mundu ngihota. Mwathani arotuteithia. Mwathani arotuteithia. Maundu maria ekaga gutire mundu ngimahota. Unene wa Ngai ona tutire twataukwo. Gutire muhunjia ngihota gutariria unene wa Ngai aiganie. Na tutikomulimit. No andu aria megwitikira gucenjia meciria mao, because what you receive, what you will receive, ukoragwo kiria mundu amukagira gikoneko giconnectetwo na uria mundu etikitie. Are you there? Namba 3 namba 4 wa Ngunjiri twira namba 4 namba 4 ri no nginyanagia to break barriers cia maundu ma tene. Break the barriers, old barriers. Maundu ma tene mahanikire. We are not prisoners of our past. Maundu ma tene tigana na mo makora hu. Ira Ngai Mwathani riu njeruhiria hinya. Je ira Mwathani ndeithia ndikaotwo. Mwathani wakwe mbere ndikahotwo ni shaitani, ndiregereire muoyo. Nigenaga muno muno nikujihuria roho
na ria twahonokire tene na ria twathiaga turumiririe aria akuru na ithuĩ tukamenya nyĩmbo ici. Where are you Elder Catherine Wairogo kana nyina wa Shiro kuma PCA Karen Church haria the hub. Umuthi ukĩingĩrio thĩinĩ wa kanitha Elder Catherine ukĩingĩrio as an elder ndakuhoera favor ya Jehova na wega no tugi wake. Wow. Oh, I got the venue change to PCA Motero, which is the parish headquarters. Oh, okay. Ti umuthi ni mweri cigana? Mweri 12 koguo ni December 12 ni ndanyita kiu ni kiaingira. Meno. How do I need mundu gwitwo Pastor Ruben Kigame. You can only limit yourself. Ruo ni meteru ya lad na ni waigua ria raina. Riu kivugu atanaina. Nito tumuinithia warea na mukurino warea na mukurino wa Ndaro. Reke tuinithie mundu gwetwo brother Ruben Kigame. Higiona thina na magerio Mwathani wakwe mbere ndikahotwo ni shaitani ngeregereire muoyo ni gikeno tukona iguru atheru twarikia kuhotana nake shaitani na ndoake maikio mwakine moru endi negenaga muno imeni nekojioria ro mutheru orogocwo orokumio neirende ciothe ciathi tonagwo tari urimu tari gute tuteaga tondu horo uyu koragwo uri urimu kuri aria matoi Ngai na aria matendaga kumenya horo wa Ngai no kuri andu angi aithue it is power. Retha igire na ina ndaika igire gwa kameme kayo kamwe ina ndaika imwe na kindu gwa kameme kayo kamwingi matha ukimithio ni Petans Driving School and Computer College. We tagwatia na wikaga atia ucio ni sangoya endereva wa nduthi he horo leke nguhe horo itanathie kuria gwa Petans ndathiete mahutine driving school kuria mundu anyitagirirwo nigetha atwarithie nduthi. We nie ndaiguire tare murumo tondu ngitwarithia ndaiguire agamba Orathi no le uthutha guthie Petans Driving School ni ndiracokeria Petans ngatho tondu riri mabundithetie ngakonde ndereva njorua wa nduthi ahura bambu ndathie kugutha bambu ndirogana mweganithio ne ngahinga ate na nikio ndirakwira we urenda kwebundithia nduthi utonye Petans Driving School wigwatire smart card driving license wiyandikithie umuthi wamukire 25% special offer tusherere gashiye kafati chuka thibone 0721 328383 Orathikiriria kameme hameme ni kayo kamoinge muthenya wa Sunday kameme kayo kamwige tukuihuragira Itaha ria Muoyo Lucy wa Ngunjiri Itaha ria Muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu Ngunjiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwihoko Itaha ria Muoyo kuma thinacara kinya thainya kayo kamuige igana rimwe gaturumo imwe kameme FM sesenito noko gatigagia igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Hello. Mchungaji? Yes, ma'am.
Nĩ ũkwenda nĩ harĩ ũkorwo wĩ live on air? No nyambire kuma harĩa tũrĩ kamũcemanio-inĩ. Kĩndũ wenda kĩndũ kuma 30-40. Please. Nagetha ũnjĩre ũguo wandĩka. Please. Thengiũ rathimwo. Rusi wa Ngunjiri agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo.
nĩũrirũnĩtha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwajĩkire wega wanyonia mahoya makĩriganĩra na nĩwajĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Jehova nowe ũririkanaga Hallelujah Jehova nĩ wega mundu gwitwo mutungatiri Isaac Zakari wa Ndaro anjira riu ni uraingirire 5th floor ndigitie wiki imwe nyingirire au stairs ni ngiambata and I worship God for his faithfulness Ngai akiri mwihokeku muno ni 2 na ndagika 13 wakiruba rudoro Kanaga makĩriganĩra na nĩwajĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Jehova nowe ũririkanaga Thengio Jehova ti itherũ nĩ wanjĩkire wega ũkĩnyonia kũhoya na nĩguo mũini wa rwĩmbo aroiga rwĩmbo rwĩtagwo riũa na mweri twakwĩrwo nĩ wa sister Priscilla wa Gĩcũhĩ o hamwe na ingĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na niĩ ndĩ na kĩmenyithia na rĩu ũmũthĩ ngwĩra Jehova mwathani ũndeithie tondũ ndĩreka gĩakwa no wekĩra kĩmenyithia weĩtanĩra okay ndeithia roho mũtheru nyihete muno gwa mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi nigwenda gukumenyithia muthikiriria wa Kameme ati Evangelist Lucy wa Ngunjiri githi ndumuwe mutumia ucio ni ahaririirie githomo kia anake na iretu aria othe mari below 40 years na ni kuma keri gaka karoka o muthenya
kinya muthenya wa juma keri gaka karoka kuma thaa 11 kuma keri maundu na morutani maguteithia anake na iretu muciari we ni wo kwibanga kumenya kana no utume mwana waku na ndekuririo kindu kuingira kanitha-ini wa PBB kuku mwena wa Ngara hamwe na uguo Evangelist Lucy wa Ngunjiri ni ahaririirie ladies dinner na dance kuria PBB Ngara mweri 1 December. It will be my birthday 1st of December na ni undu wa tha cia Ngai ngakorwo ngikungwira miaka 50 1st of December na kuma thaa 11:30 andu magakorwo maikarite thi na uyu ni mucemanio wa kuria na kuina na wetiirwo atumia na iretu na arume makoria turaga gwitwo niki ndiramerire Samido ni athire USA wona acoka ni tukavanga warume haya ndagika ino ngakwira ati muthenya uyu no wiyandikithie nigetha gugakorwo hamwe nani hindi ya dinner and dance Wednesday ni muthenya wa Wednesday so ladies night Wednesday mweri 1 December, that is next week muthenya wa Wednesday na aria magakorwo kuo magitongorio horo cio ni Reverend Ruth wa Muoyo Ngai murathimi our sister Dr. Sarah K Vegayo tago our sister Pastor Anne Thuo we wama haya Ngai mwega gakinyaniria sister Joyce wa Mwangi, that is my own sister jekera hinya nie mwathani Minister Joki wa Boro agakorwo hamwe na ithuĩ Dr. Anne wa Muratha agakorwo hamwe na ithuĩ wa Njong'wa ya Muratha hamwe na uguo gwakorwo na Minister Magidon hozana Minister Lea Jane Lea akorirwo matigatigwo na thutha goria mwemenaga niki atumia mwembere sister wa Boy wa Jehia agakorwo ho our own baby Tops Muthoni wa Kiruba agakorwo arikuo muno makiria our sister Minister Karo wa Jiromodo ereria agakorwo ko Dr. Nancy Nyaga ututaraga maundu maingi Minister Edith wa Irimo agakorwo kuo we Ngai wa Ngai ciothe our sister Lois Kim ni ndingiuga Ngai wakwa ndathimite Shiro wa GP ucio ni ngukibatara gutariria kuri Ngai matuine ne kuri Ngai Shiro wa GP agakorwo kuo our sister Joyce wa Jiro akina nemi saga kuona mwathani agakorwo hamwe na ithuĩ tugikungwira miaka 50 ya wihokeku wa Ngai God's goodness mweri 1 Minister wa Ngari wa Migwe agakorwo arikuo muno makiria Betty Bayo agakorwo thiine Jemedari agakorwo ho Dr. wa Boy wa Muturi ndagatigwo na thutha muthenya uyu muheshimiwa Sara wa Kimunyi agakorwo ni kuri Ngai wekaga maundu o hamwe na wa sister Virginia Sadara we mothe igoro ria mothe Pastor Anwar Lawrence kiniko gitu na enokai gia eniguo Pastor Mercy Ken ndungiriganira siria machozi haya ni wewe waju hamwe na atungatiri aige na ageni age kuma mwena na mwena ni muthenya wa coming Wednesday kuma thaa 11 na nuthu andu makorwo maikarite thaa 11:30 na tukera Ngai ni thengio ni undu woguo wa Ngunjiri agikinyia miaka 50 atia 50 years na wa Ngunjiri oimagaritio ni thukuru mweru. There is a new school iretwo a premier boys school iretwo Merisho ni ritwa ria Kimathai. Merisho ena guku mwena wa Isinya na irambiriria tukiambiriria January. Riu ni hindi registration ya anake agikowe na mwana wa mwanake okwenda athie thukuru njega ya ukristiano ya kumuteithia maundu maingi macenjetie muno. Merisho school na namba cia thimu cia Merisho kwiyandikithia ni 0721 0303 0721 kana 0731 303 namba oringi 0721 303 iyo ni namba cia Merisho school kuria mwena wa Isinya, a new school ni undu wa boy child. O hamwe wa Ngunjiri akoimagario ni
Zero Hero acio nĩ arĩa mekũrĩa Faraja Gardens mwena wa Matu, marendia plot mwena wa Matu, na ũngĩenda kwĩgwatĩra plot no ũhũre thimũ 0768 832 na 200 832 200 mwena ũcio. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Jamii Pishori na nyũmũtigatigwo na thutha. It's a great day, 1st of December, nginyita airĩtu na atumia ũgeni tũrĩanĩre hamwe dinner and dance, magakorwo maikarĩte thitha 11 na nuthu, na ndũkanoke ũtangĩkorwo nĩ wĩyandĩkithĩtie, ndũkanoke tondũ ndĩngaigua ũru ũngĩconoka harĩa gate-inĩ ũkorete rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho, no njigue ruo mũno ũgĩũka ũgacokithio. Koguo ndũgoke ũteyandĩkithĩtie, na kwĩyandĩkithia nĩ kũhũra namba 0722 80 57 18 0722 80 57 18 kana 0736 542236 0736 542236 na namba icio no ũhũre oro rĩu anytime muthenya na utuko wĩyandĩkithie ũrĩ mutumia kana ũrĩ mũirĩtu, na getha wĩrwo dress code na wĩrwo gũgaikara atĩa, wĩrwo kũrarutwo kĩ, wĩyandĩkithie airĩtu na atumia. Athuri Samido acoka. Magogona mugetha ngoro yakwa mukienda yoteke magogona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magogona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa Holy Communion, magongona mothe moru manabangwo nĩ mũcukani makĩhotwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona wakwa. Reke twĩharĩrĩrie na tũnyitanĩre thĩinĩ wa Holy Communion. Mugetha ngoro yakwa mũkĩenda yoteke magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona mũgetha tũngata ũyũ mũkĩenda waragane. Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona mũgetha tũngata ũyũ mũkĩenda waragane. Magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma nĩũndũ wa tũngata ũyũ ndoya maroragana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma nĩũndũ wa tũngata ũyũ
Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Marotoma, maroragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tũcitũ nĩtũĩ mũnaruta magongona, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ mũkĩenda wage thayũ. Tũcitũ nĩtũĩ mũnaruta magongona, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ mũkĩenda wage thayũ. No magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ twoya maroaragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. No magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ twoya maroaragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Marotoma, maroragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tũciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona, nĩ ũndũ wa wĩra wakwa mũkĩenda ũharagane. Tũciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona, nĩ ũndũ wa wĩra wakwa mũkĩenda ũharagane. No magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, nĩ ũndũ wa wĩra wakwa ndoya maroaragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. No magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ twoya maroaragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. No magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndoya maroaragana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. magongona marĩa mũcukania na banga igũrũ rĩa bũrũri wakwa maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe manarutwo igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ marothira marohuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona manarutwo igũrũ rĩa Kameme FM marohuka marothira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona manarutwo igũrũ rĩa kuwe othire na origanĩre marohuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guorio wa mwanya tũgĩkwĩrwo rwĩmbo nĩ pastor, now he's a bishop Francis Muirore, rwĩmbo rwĩtagwo magongona, na tũkinye thaa 2:29. Thengiũ mũno nĩ arĩa manjigua maroiga watwĩra ũhoro wa mweri ĩmwe next week. Apana, ti next week ĩno ya Wednesday no, mweri ĩmwe nĩ next week but 1st of December, my birthday. He ũngĩ wanjĩra ithuĩ na niĩ no njoke ndangathĩrwo ũngĩrĩha tunalipa, hata mimi nimelipa. Mũndũ athiaga kambuni ene gũtuĩka gwĩka ũrĩa we ũkwendaga, unalipa no ũtangathĩrwo the same. Na ndera ladies please ndukae gũka function dikacono no njonoke mũno andũ mathikagĩrĩria andũ manyendete magirĩtio nĩ thigari na thigari nĩ nyingĩ biũ mũrango-inĩ warorwo rĩtwa rĩaku rĩaga. Ũngĩanjũria nĩ ũgakorwo live Facebook na YouTube? Hapana, mũndũ angĩhe andũ irio Facebook-inĩ na YouTube-inĩ, mũndũ angĩhe andũ irio ũguo, hapana. Haya, ndagĩka ĩno andũ itũ reke tũririkane wĩra wa mũtharaba gwa Kameme kayũka mũingĩ Sunday morning program ĩtagwo Itaha arĩa muoyo, na nĩ thaa 2:30. Muthikĩrĩria wa Kameme, gospel message kana ndũmĩrĩri ya kĩhunjio kĩrĩa kĩrĩho kana kiugo igũrũ rĩgiĩ metha ya mwathani, Eucharist, Holy Communion. Tondu Eucharist nĩ kuga celebration, Holy Communion nĩ gĩathĩ kĩa mwathani, metha ya mwathani. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, kana rĩrĩa twanyitanĩra maũndũ-inĩ maya mothe, ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe atĩ Jesu Kristo nĩ akuire, Jesu Kristo nĩ ariũkire, Jesu Kristo nĩ ambatire igũrũ kũrĩ ithe,
Jesu Kristo ni agacoka ringi. Kristo ni akuire, Kristo ni ariokire, haya akiambata iguru na Kristo ni agoka ringi. Ndumiriri ni atiriri, Jesu Kristo ni arikirie kuhingia watho uria mundu aremirwo ni kuhingia. Adamu ero ahingie, akiremwo, mena mutumia makibanga kuria kiria magiririo. No Jesu Kristo kuma hindi ya Adamu andu othe ni maremirwo ni kuiga watho, maturaga ni mehirie, mundu ni ekirio, ona mundu ageria karemwo ni kuiga mawatho mothe. No Jesu Kristo aciaritwo muhuro wa riua, ari ta mundu na ari ta Ngai, akihota kuhingia watho. He fulfilled the law for you and for me. Akihingia watho ni undu waku na ni undu wakwa. Na ni undu Kristo ni ahingirie watho. He fulfilled the law. Ni atucokanithiriirie kuri Ngai, tondu mundu ni oranitwo na Ngai ni undu wa mehia make. But he reconciled all who believe to God. We Jesu Kristo agiuka gatagati gaitu na Ngai, the great intercessor, aikarite giti-ini kionene agituthaithanirira, agiuka gatagati gaitu na Ngai, agitucokanithiriria kwi Ngai. Na nigetha undu ucio hinge, no nginyanagia thakame ingiaitirwo, ti ya ng'ondu. Ya ng'ondu ni aregete kuigana. Ya ng'ondu yekagwo yarutagwo o mwaka, tondu ya ng'ondu ni aregire gutheria koimana. Ya ng'ondu ni aregire kuhorohia mehia koimana. No nginya andu mangiehirie na gukwo oro ringi. No kagondu gatari na wihia. Jesu Kristo aringithanitio na kagondu, agithie mutharabai-ini rimwe na ria kuigana. Riria twaga kumwathikira tukoragwo tukimucokia mutharabai-ini. Riria twetukania, riria tweciria no turute magongona mangi tuite thakame, tukoragwo tugitua wira wa mutharaba ti mukinyaniru na ni wa tuhu. No riria andu metikia Ngai, metikia Jesu Kristo ari we Mezaya, riria andu metikia Yeshua nirio ritwa riake, riria andu metikia uhoro wa muturire wake muhuro wa riua, his life, riria andu metikia uhoro wa gikuo giake on the cross, where he was so the light mutharabai-ini wa Kristo, mutharabai-ini wa mukuri, mutharabai-ini Jesu Kristo agikua. En riria andu metikia uhoro wa kuriuka, Kristo ni ariukire. Riria andu metikia, metikaniria na Kristo, matuikaga amwe na Mwathani, matuikaga a kugarurwo miturire yao, matuikaga a Kristiano kona, magatuika ciumbe njeru. 2 Corinthians 5:17, Akorinitho wa keri 5:17, magatuika ciumbe njeru, new creations, magatuika free from the law, makohorwo kuma kuri watho, na makohorwo kuma kuri watho wa tene, magatuika ciumbe njeru. Utuko wa gukunyanirwo, Jesu Kristo aroire mugate, araurathima. Na ni Ngai wakwa ni ndarathima mugate uyu thiini wa ritwa ria Jesu, ndauhe value. Ndoiga urugamirire mwiri wa Kristo ria waheanirwo kuma iguru. Jesu roigire twikage utukuririkanage. Na ni ndatongoria millions of people mari Kenya, mari nja ya Kenya, aria metikanitie na aria matetikanitie, na ni gutire bara, tondu ihinda ni rigakinya ria ria gwitikia. Ndoiga mwiri wa Kristo uyu riu uria waheanirwo kuma iguru, uria wahurirwo nigetha tuhonage, tukiuria mundu wothe wi thibitari uhonio, mundu wothe uraturwo honio, ambie kwira Jehova ni thengio, mwiri uria wanyaririrwo nigetha ithue tuhonage. Ni ndarathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe murio na Roho Mutheru. Amen and amen. Reke turianire ithuothe. Kwa
gwa thakame gutire kuoherwo kwa mehia na Jesu Kristo aranina thakame yake rathira yothe mutharabaini nigetha tutheragio ni tondu nduria munene muno thakame ya Kristo yatwekeire ni gututhambia gatutheria aiko we mu Kristiano ni ugwitikaniria hamwe nani no korwo nduri mu Kristiano ndakunyita ugeni utuike mu Kristiano kuna na tutuikaga Kristiano ni gwitikia Kristo na kurumirira nginyo ciake thakame ya Jesu Kristo ona igatoro thakame ya Kristo iri etheragia mehia makirinde thakame ya Jesu yaragia maundu mega taru niraria mega iguru riaku na iguru riakwa thakame ya Jesu ni tugitagira na ru tukinyitanira ithuothe na tukinyuanira gikombe giki ni twitikie horo wa gutherio mundu utari wimbura mehia make etikire kurekerwo muthi etikire kuyukio honokio uyu na mundu wina mihango yake abangite thabari cia kuraihu cia gukuhi tugithie na tugicoka thakame ya Jesu etugitire thakame ya Jesu etwariririe mundu wina macira igotini mundu rituheirwo ni undu wa gwake mundu urarira ni undu wa ciana ciake thakame ya Jesu Kristo ni aragia maundu mega etwariririe riu ni ndarathima gikombe giki na ndagitherithia ndakiamurania na ingi ndoiga ni thakame ya Kristo iri etheragia mehia makirinde ni tunyuanire ithuothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru ithuothe nitwagukumia we Ngai witu wa iguru ni undu wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo uyo wari mubango waku ndwari mubango wa mundu witu tukahonokio tugatherio tugatuika gwitikirika oya ngatho citu mumbi wa thi na iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riria ritugirie gukira maritwa maria mangi mothe ritwa ria Jesu Kristo riria rikayagirwo andu makahonoka riria rikayagirwo andu makohorwo riria rikayagirwo gukagia thayo niĩ ndungata yaku ya mundu wa Jehova nidanyitanira na muthuri uyu nidanyitanira na mutumia uyu nidanyitanira na mwanake uyu guguthathaiya gugutia gugutugiria iguru ria hinya wa thakame ya gaturume ndakwambararia Ngai ni undu ni utugitirite turathie kuinukiriria mweri wa 11 thakame ya Jesu ni yaritie mega iguru ritu iguru ria micii itu iguru ria bururi witu oya ngatho kumoriku wa ngoro citu gutire Ngai ungiringithanio nawe ndoiga we Ngai tene na tene we Ngai we akwenyiherio we Ngai wewe ndiye Mungu hakuna aliye kama wewe umetutunukia wema wako Mungu umekuwa mwaminifu Mungu umetupigania Mungu umekuwa jemedari katika maisha yetu twakupa sifa asubuhi ya leo twakuinua asubuhi ya leo twakuheshimu asubuhi ya leo tondu we Ngai kigongona githeru ritwa riaku rirogocwo ni undu wa wega na utugi ni ndungata yaku ya mundu wanja nyitanira na muthikiriria wa kameme ndatangatha ndoiga atiriri kuhitukira wira wa mutharaba turi ohore turi agitire turi ahithe ithue micii itu family citu turi ahithe thakame-ini ya Jesu bururi wa Kenya turi ahithe thakame-ini ya Jesu our president na nyumba yao yake yothe mwathani ni undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni muhithe thakame-ini ya Jesu against all attacks of the enemy thiini wa ritwa ria Jesu ne joe Ngai ne ochiguaga deputy president na nyumba yake thakame ya Jesu ikamariria ni ahithe thakame-ini ya Jesu former prime minister na nyumba yake our leaders our CSs our PSs mwathani aliothe mari thirikari ni magitungata ni ahithe thakame-ini ya Jesu ni ndarega mogwati gutire mekuhanika thakame ya Jesu igitherera bururi wa Kenya matura-ini mihaka-ini thakame ya Jesu ikigitira our political leaders thakame ya Jesu ikigitira leadership yothe Kenya thakame ya Jesu ikigitira kanitha wa Kristo ndungata cia Ngai thakame ya Jesu igitugitira thakame ya Jesu igitwaririria tukiumana tugicoka tugithie makanitha-ini guthathia Ngai ndatangatha thakame ya Jesu ni njui Jehova ni unjiguaga gutire hinya wa mucukani ugututoria bururi uyu ni ndoya hinya na wathani iria hetwo ni Ngai ndi ndungata yake
na uhako uria wari thiini wa Jeremia hindi iria Ngai waigire atiriri na undu wa uhako uyu ni turimunyaga maundu tukamahurunja tukamanina na tukahanda maria magiriire. Ni ndamunya mahinya mothe ma ngoma maria mahaririirio ni mucukani, all schemes of the enemy, all strategies of the devil, iguru ria micii itu, iguru ria ciana citu, iguru ria mathukuru, iguru ria mathibitari, iguru ria arwaru, iguru ria political stand bururi uyu. Ni ndamunya mothe mahanditwo ni mucukani, ni ndamahurunja, ni ndamagithia hinya, na ndahanda thayo, ndahanda uiguano, ndahanda gwitigira Ngai, ndahanda unene wa Ngai, ndahanda utatu mutheru wonekane, ndahanda kiugo kia Ngai. Jehovah, you will never let Kenya go. Andu aitu mari Kenya, andu aitu mari nja ya Kenya, all over Africa, thakame ha Jesu iromwaririria, thakame ha Jesu iromugitira. Andu aitu moimagarie mugithie Asia, kundu gutiganite, thakame ya Jesu iroture mwaririirie, thakame ya Jesu iromugitira. Toria Ngai wakwa aturaga muoyo, inywe mwathire Europe, thakame ya Jesu iromwaririria. Toria Ngai wakwa aturaga muoyo, inywe mwathire Australia, mwathire America, Latin Canada, thakame ya Jesu imwariririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Barabara citu thakame ya Jesu, nigetha twiriririe Ngai, nigetha twende Ngai, nigetha twihoke Ngai. Roho mutheru ambie guthamaka riu, ruta wira thiini wa maroho maitu, tondu ni Ngai munene agiikara thiini witu na undu wa roho mutheru. Take over, thamaka roho mutheru, thamaka riu, thamaka nayo thakame ya Jesu irute wira munene kuhitukira kuhurwo kwa Jesu. Ndetana andu mahone, ndaria kuhona micii-ini, ndaria hinya mweru, ndaria kuhona mathibitari-ini, healing thiini wa ritwa ria Jesu. Na aria mutari muimbura honokio na undu wa hinya wa thakame ya gaturume muthenya ni umuthi. Ira Ngai ni wega, Ngai ni wega, Ngai ugatuhoya hamwe nani, ugatuhe we niwe ndirera, niwe ndirera, niwe oe, niwe ndirera, ni wacokire thutha, niwe ndirera, ni wariganirwo kwi Ngai urutaga wira na ni akunyitiriire, niwe ndirera uturaga kanitha na nduri waimbura, niwe ndirega uturaga uthikagiriria na nduri waimbura Kristo muthenya wa umuthi na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ira Ngai ni wega, Ngai ni kunyenda, ni ndamukira honokio wa Jesu Kristo. Riu andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo, ni ndetikira honokio. Amen. Na undu wa ihoya riu mwathani, ni ndacira andu aku na thakame ya gaturume, ni ndandikire atiriri hindi ria iguru ririguuranirio ukigira haria kuo muri mamurere. Aya ni magakorwo ho, aya ni magakorwo ho, nani ni ngakorwo ho mwathani, na muthuri oni agakorwo ho, mutumia oni agakorwo ho, mwanake ona muiretu. Riu fendere ya Jesu iriruke State House, iriruke office of the president, iriruke all over Kenya, iriruke mihaka-ini, iriruke kuri jeshi citu, thigari citu ikirangira cia riera-ini, cia thi nyumu, cia mai-ini, mihaka-ini, thigari citu barabara-ini. Thakame ya Jesu imwariririe, thakame ya Jesu imurangire, hinya wa Ngai utake over. Riu bururi wi moko-ini ma Ngai, ndaria ndi ndungata ya Ngai, toria Jehova uturaga muoyo. You will never let Kenya go, you will never let Kenya go. Ni joy ni unjiguaga hinya waku wa Ngai ukithamaka Kenya, ukithamaka matura-ini. Ngai waria mari muoyo niwe wetikira ngie na ihinda riri, ndaraniria nawe tondu ukoragwo iguru na ithuga tuiga guku thi, no twaraniria mahoya-ini ugeka manene. Ndetikia ni mekika. Riu andu aku ni agitire, barabara ciothe thakame ya Jesu, matura thakame ya Jesu. Niwe tugutugiria mothe, niwe turitugagiria tene na tene, tukiingira mweri mweru tha ciaku na hinya waku. Jehova rina take over, gutire Ngai uhana tawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru. Twahoya na gucokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twitikitie mwathani utuigue, mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru, ni gutuike guo. Hallelujah. Amen and amen. Ira Jehova ni wega hamwe nani, ira Ngai witu ni wega. Twihithe, reka twihithe thakame-ini ya Jesu, twihithe. Dare adirika kwehira kwehira thakame
Oya shake Lugurwa maragu make Neho de karaga Wehida Nakameine aje Sakameine Neho heno Muoyo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Muoyo 92.3 FM kayo kamoinge ona korwo negithiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ni tuikarei twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Bank niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali naweza pata loan ya kujenga nyumba smart room 3 na bafu ya ndani. Niko na msara yes na payslip na ID pia hiyo iko. Loan naweza up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours mumenipatia na kujaza form. Sign up for the COP salary account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Buda, unaitwaje? Kwa majina naitwa John Teotero. Bazu mwenyewe. Unachangamkia wapi? Mimi ni ndero wa Marza Umo. Tuchapie sasa. Kwa miaka mingi nilisubuka nikisaka shule ya kujifunza udere. Ndipo nikasikia kuhusu shule ya Petanzi. Nikawatembelea nikapata bei zao ziko poa. Walimu bomba, mafusa yao ni hali ya juu na magari mapya. Nilipata nafasi ya kujifunza na nganya. Sasa mimi ni ndere wa Nganya za Umo. Bongesha mabazu, utawashoaje? Ningewapa mabazu na mabazenga wanaosaka shule ya udere wajiunge na Petanzi.
Kenya. Weyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Petans murata waku wa hakuhi Oka, Kasarani, Meru, Ngovo, Makutano, Karatina, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagureti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thibone 0721 328383. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Neema wegai, neema wegai, neema wegai, wegai otago.
ithariri wareherwo ni Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya ungiaka kana wambiriria urimi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50/100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi shirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhe na Weru Technical College farafaraini ya Salagate hakuhe na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 85 kuri urari ha deposit ya ngiri 35 balance ukarana mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash. Araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku. Thimu ni 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Mathaa ukimnyithio ni Petans Driving School and Computer College. Mundu no Njitagwo Samueli Gituyu kuma Githunguri. Kiroto giaku Ndirakoretwo ndiririirie gwibundithia gutwarithia ngari. Ndiracamania na kambuni imwe itagwo Petans Driving School. Ndirabundithio gutwarithia ngari ni ndereba ikinyaniirie ikiro na riu ndi ndereba wa bathi. Riu ukoragwo ku Ndirakua na bathi kuma Githunguri Ruiru thiete Nairobi itekugieka. Na riu ni hotaga gukua athii ndimamenyereire tondu ni menyaga ni mioyo ya andu ndirakua. Na riu ndi ndereba license ino yakwa ndaheirwo kuma gwa Petans niyo iheaga mutu na ngahota kuhonia family yakwa. Utaro waku Wewe hau utebundithĩtie onawe nĩngĩkwĩra igira kuo uhane tanie ukorwo wi ndereba mwega. wiyandikithie umuthi wamukire 25% special offer tusherere Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Kariobangi, Limuru, Ikino, Kahawa West, Makongeni, Thibone 0721 328383. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ukireherwo ni Samaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Tuthiete uguo twakinyaga kĩhingo nĩ mathie kũnyua bangi monire ndamatawa borithi makĩrũga. Tukoretwo ihinda-inĩ gũkũ twĩna mathĩna maingĩ ma mbara cia ukabira, na hiyo ndio kampeni ya twĩnayo ya kugeria gũkũmithia ũhoro ũcio. Mambo ya wizi imepungua katika Kenya nzima. Haki yetu iko wapi? Watapeli ambao wameingia kwa biashara ya mahindi, hawa matapeli tutashika, tutaweka hao ndani. Si mnawajua? Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ gũkũmithia gavana wa igũrũ nĩ kwendekithia gũtigithio wĩra gwa PS Karanja Kĩbico na mũhunjia na mwonjoria Gakuyo kũmenereria gũtwarwo kwa mahenya ma Safari Rally mwena wa Thika ũmũthĩ. Kuma gĩcungo nginya Kandutura nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shita. Gikundi kimwe kia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ gavana wa igũrũ arĩ kaunti-inĩ ya Embu ya kwendekithia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Karanja Kĩbico atigithio wĩra. Rĩu marenda gavana hoe mũhera ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugo aratarĩria. Miario ĩrĩa ĩrĩga kwarua nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kaunti-inĩ ya Embu ya kwendekithia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico atigithwe wĩra gũkĩrĩkana atĩ nĩambĩrĩirie gwĩkurubania na ũteti wa mwaka tũrorete no ĩthiĩte na mbere na gũtuthũra mawoni matiganĩte kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũthiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya gavana Anne Waiguru. Huyo Kĩbico tunataka tuseme afanye nini? Aende ndetu icwararĩria Embue tumwetererete muno kĩarĩria gũkũ Kirinyaga. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkĩaria na andĩki ma mohoro taũni-inĩ ya Kutus nĩgĩtarĩirie kũrarakwa gwakĩo nĩ mĩario ĩyo gũkũ rĩu gĩkĩruta mũkana wa kũrũrũngana muoroto wĩ gũkũmithia mĩario ĩyo ya gavana wa igũrũ. Bamarĩtwa njĩtagwo Ciro wa Ciana ndiromwe gĩkundi gĩkĩ kĩ thutha yakwa Kirinyaga Youth Caucus tũmarakaru nĩ gavana witũ nacokete gũtũrumagĩra atongoria arĩa tũbetwo nĩ mũthamaki Uhuru gũkũ Kirinyaga akĩandivice
aicaga Uhuru amabute wira we wa iguru no tukubere 24 hours angikorwa ndukorwo na apology kwi PS no ngie tururungane a peaceful demonstration tuke gwaku wa bisi ithwe tweta mbeu njithi makirinyaga ni tondu ndutwendagira wega thina ni riri na arenda gite kia ngavana 2022 na arona takacu araruma mamurigiriretie magakiuga ngavana wa iguru abatie gukorwo akendekithia namba nene ya aikari kaunti-ini ino gukorwo makibewa mawira matiganite thirikari-ini nene ithenya-ini ria kwendekithia aria mandikitwe makorwo magitigithua wira wendi witu ta aikari makirinyaga ni andu aingi akirinyaga magi mawira na mahote gukorwo ina position ya influence development ire ngiuka thini wa county koguo ria turaigua umwe wa citu akiuga umwe witu abuto ucio tumutiritaga tatho ya kirinyaga ndagitari ria ciabutirwe 300 health workers tutire turariganirwa ni twibariretie gukwinukia ubatage bakugwa uzokete kuruganagia ciama ukauma ODM ugoka unda te ciama twathurire ani wa iguru ngiribotera Kameme kayuka muingi kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Aikari na sheria matura maria safari rari iratwikaniria mwena wa Thika ni moretio mamenyerere ciana itigatugwo ni mitino ta uria mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. Mahenya macio ma KCB safari rari megukorwo makiumbũrithio mbĩri mwena wa Thika ngari 20 iria thutha wa gũthũrimwo wagĩrĩru wacio barabara-inĩ nicio igũkorwo ikĩhũrwo cabi kĩharo-inĩ kĩa University ya Mount Kenya mwena wa Radres kiroko kĩa ũmũthĩ. Oria Naivasha andũ maimirire na mbeca iria ciatigirwo kũrĩa gwĩtagwo Naivasha ngiraga kuigua tho ningithie ngirora officials ngimera whether it is possible magirehe muthako uyu guku gwitu Thika makinjira matingihota kunjira kahinda kau maranjirire kahinda-inĩ gaka riria marokire mararora njira ciao ne he uria maroraga njira makona whether ni qualified uria wari mubunge wa Thika hau kabere ya Rais wa Boinganga na uria ni umwe wa aria marugamiriire mahenya maya oritie aciari matura-ini maria ngari icio igukorwo ikigerera gwithema kurekereria ciana tondu ngari icio ni ikoragwo itengerete na njira nene muno na tutingienda handu tirarehe muthako uyu uke kunina andu aitu turaurehe nigetha uhingure Thika na gutire gukira barabara-ini tondu ngari icio ni ciukaga na rate nene muno na kuona muru wa nyina John Ng'ang'a uria ni muonjoria mwena wa Thika ni umwe uri mahenya-ini maya ombũrithitie ngari namba 19 arĩcia ugĩte nĩ egũkorwo akĩnyitirĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũingĩra mahenya-ini maya. My brother ni akoragwo agĩteng'era na nĩ nda promise atĩ nigetha tuhote kumenta even the young coming up ciana ici nini anake anini mangĩenda gũkorwo magĩtwarithia ngari na nĩ twarĩtie nao ona marĩkia gũteng'era mũthenya wa Sunday nĩ mariũkaga practice kũrĩa mwena wa Kamuthi atĩ kũndũ mũndũ angĩenda gũthomithio gũtwarithia ngari nĩ marikoragwo mekuo. Thika nĩ kũginĩka na ũndũ munene muno wa mbere reke twambĩrĩrie na youngster anake anini na ngimanisha anake na iretu mundu wothe wina mwĩtano ũcio ambe amenye rĩu nĩ hĩndĩ yake ya kwĩyandĩkithia gwĩkia magĩkĩ gĩa safari rari. Ngari icio igũkorwo igĩtuĩkanĩria mũgũnda-inĩ wa Deremonte itũra-inĩ rĩa Ndũra nginyagia mwena wa Kĩrĩma Mbogo na thutha icoke itũĩkanĩrie matũra-inĩ ma Kĩganjo nginyagia mwena wa Kamuthi na mũthia irĩrĩkĩrĩria kĩharo-inĩ kĩu kĩa Mount Kenya mwena wa Radres. Kameme kayuka muingi Thika ritwa riakwa ni Rose wa Mwangi. Ihinda-inĩ rĩu mũhunjia na mwonjoria David Kariuki Ngarĩka Gakuyo nĩ athanganĩtie ikinya rĩa gũtwara mahenya macio mwena ũcio akiuga maiya gũkorwo marĩ ũgwati kũrĩ andũ aingĩ. Gakuyo ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Thika Town orĩtie aikari kwĩhũga makĩria hĩndĩ ya mahenya macio marĩa akinyĩrĩirie mabatiĩ gũtabanĩrio icigo iria itarĩ na ũingĩ wa andũ. Na mahenya macio mareho guku tauni-inĩ ya Thika no nyende kũria acio mabangĩte pia bado mamenye atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ciana nyingĩ mũno mũthenya nĩ mũthenya wa kanitha nĩ gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno barabara-inĩ na no twende hĩndĩ ĩngĩ mũkamba gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ciana na kĩrĩa gĩatũmire arũgamĩrĩria safari rally matware mahenya mwena wa Naivasha na koguo no twende kũria mũingĩ wa Thika na kũrĩa ngari icio cigũteng'erera gũtirĩ na kũndũ kwega mũno gwa gũteng'erera tondu kwina andu aingi muno memenyerere nigetha kugia na mathina ta maria matumite safari rari cikanjurire ciakanjitwo guka thiini wa matauni-ini ni undu wa kugera ngero kugutha andu kuraga andu kugutha mahiu mburi ng'ombe na indo cia muthemba ta ucio.
Aikari na makiria onjoria tauni-inĩ ya Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩyo gwĩtĩkĩra kũhingũra kĩoro kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩathondekeirwo kana gĩathondekirwo mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku ta ũrĩa Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Tauni ya Kinamba ĩna onjoria matanyihĩire 7,000 no aya othe matikoragwo na cioro njiganu cia gwĩteithia na kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno yatacũkĩra ikinya rĩa gwanga kĩoro kĩa mũingĩ ende nginyagia ũmũthĩ maroiga gĩtirĩ kĩahingũrwo. Kĩoro nĩ twakĩirwo kĩoro haha na gĩtirĩ kĩahingũrwo, gĩtũraga ũguo tũtũraga tũthiaga mathaka-inĩ na tũrigĩtwo nĩ gĩkĩrĩ gĩake. No rĩu korwo thirikari nĩ ĩgĩtũigue rĩ metĩkĩre moke matũthondekere matũhingũrĩre kĩoro nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ kĩoro. Tũtecekaga nĩ gwa gũthiĩ kĩoro tondũ tũtingĩona, no tũthire kũhoya mburoti na ũgakora nĩ yahingwo. Ũguo no ũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro na ũhingĩrwo mburoti. Onjoria ya maugĩte makoretwo magĩtũngana na thoni nyingĩ kuona no meteithĩirie mburoti-inĩ ciene rĩu makĩenda kĩoro gĩkĩ kĩa mũingĩ gĩkorwo gĩkĩhingũrwo. Oho nĩ makaĩte thĩna wa wagi wa mwako wa thoko njega kuona makoragwo makĩenderia kĩharo-inĩ gĩtarĩ kĩgite na ũguo indo ciao igathũka na ihenya. No twende twakĩrwo thoko njega tondũ haha rĩu tũikarĩte bara ti njake wega ta yakwa nĩ ĩno nona nĩ kĩberi, koguo ona mbũri nĩ yũkaga rĩngĩ ĩkarĩa tondũ thoko ĩyo ndĩrĩ ti njega, koguo no nginya ngorwo ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũgitĩra. Koguo tũngĩakĩrwo tũthoko twega nginya tũkahingaga rĩ no tũkene. Ĩngĩtũteithia tondũ mũndũ ona no ahote kuongerera indo nĩ tondũ wĩna handũ ha kũiga, no rĩu tũtarĩ na handũ ha kũiga ciakwa kwanza nĩ gũkua ngua ngatwara nyũmba. Rĩu gũkũ maũndũ no maingĩ tũngĩenda gũthondekerwo tondũ tũrenda gũthondekerwo thoko ta ĩno, thoko tũtirĩ twathondekerwo ya gũkũ tũrĩikaria Kinamba na no twende mũno thoko tũthondekerwo. Handũ-inĩ ya Kameme FM 99.4 Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na muthia mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩ athiĩte na mbere gũtetera bata wa andũ kũrekwo megiritanie na ciama ngũrani kũringana na wĩyathi wao, na oho akĩeranĩra gũkinyanĩrio kwa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ica-inĩ ikuhĩ ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacuga aratũtirihĩra. Akiria hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Igembe, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩorĩtie gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũgĩa na ngwatanĩro ona thengia ya gũkorwo na ciama itiganĩte cia kĩũteti, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria kũrũĩra kĩhoto kĩa Mount Kenya. Tunasema hata Mlima Kenya sitamwambia ati lazima muingie na Kenya au muje na Kenya nyote. Wacha kuwe na vyama vingi, hata ikiwa iko chama moja iko na nguvu ikiingia ichukue assembly, hizi zingine zitakuwa nini? Sana. Na sisi zote tutakooperate kama watu wa Mlima Kenya wakati wa kuuliza haki yetu. Mambo ya chama moja tuweke kwa kaburi ya sababu. Na tunaona tukiendelea na hii mazungumzo tutakuja kuwa group moja tunazungumzia neno moja kuboresha Kenya na nchi yetu. Oho akiuga ti kahinda ka andũ kĩũmbe kwĩhũrĩra ndebe ĩndĩ nĩ kahinda ga gwĩtĩkanĩria kĩrĩa gĩkũguna bũrũri. Hii si safari ya kusema mimi lazima niwe hii, ni safari ya kusema ile itafaa Kenya ndio tutakubaliana. Kwa hivyo ukimsikia Muturi kule unisikia nikiwa nimepatiwa na wenzangu kuwa spokesperson wa Kenya Unity Forum, bado tunatembea na Muturi kama neighbor kama vijana, na tunaona tukiendelea na hii mazungumzo tutakuja kuwa group moja. Ngĩribotera Kameme FM njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 3 mangĩ ngũkũrehera thaa 5 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondeke uhoro makiria wikinye ruhoge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Sema bro, karibu, umerudi tena?
Nikuuzie nini leo? Wah, Meka ameniambia ni buy oil pump mpya, bearings za engine na piston rings sijui set mzima. List ndio hii. Ai boss wangu, hapa kuna noma. Hii gari shida yake ni nini? Hata sielewi. Kila time lazima niende kwa garage. Mara engine, mara gearbox. Imechokesha. Si normal hizi parts kufail. Kwani unatumia oil gani? Si oil ni oil tu. Ai boss. Oil ni Total Quartz. Ile Eliud Kipchoge. Total Quartz with age resistance technology for ultimate engine protection and performance. Nagoge kinya atere thukuru uria otongoreti hari ufundithania wa utereva niguo Petans Driving School riu neo ahotani ya ngerenwa ya Top Score Brad Award 2021 ya thukuru certified na verified o hamwe na ngerenwa ya Safety Plus ya road safety. Goko Petans uheagwo quality training ukagia na confidence ya vara ugitwarithia ngari. Weyandikithia Petans uraheo 25% discount oho ukoimagario na vehicle maintenance, defensive driving technique na first aid training. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Eastern Bypass Harakamakis, Kiriaine hau Family Bank, Kavati hau County Supermarket, Kamwagi kungethana Main Market, Kigajo igoro wa Lee Supermarket, Olkalau Main Stage, Engineer hau Main Junction, Shuka, Mero, Ebu, Makutano na Koge Koige. Dhimone 0721 328383 kana 0705 050504. Christmas ino igukorwo iri mwaki kuma mathako ma mithemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ wakamnasherekea uchungu wangu o nginya katuni cia gũcanjamũra ciana. Mambura maya mathi gũkũ DSTV nĩ makuharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na family yaku. Wĩna ciringi 2,999 wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access ũcoke ũrĩhe 1,500 cia installation. Cagũra gĩkeno Christmas ĩno na DSTV, hũra *423# kana download my DSTV app utuke connected na DSTV. Hodi hodi, tumekuja kucheki mita. Kenya Power ni manyitanĩire na National Youth Service NYS nĩguo kuongania data ya mita ciothe iria ni prepaid na postpaid. Afidhaa ya kuma NYS mariukaga tu kuongania data cia mita na kumenya haria mita icire, no ti guthoma mita kana kuoya mbeca o ciothe. Afidhaa ya kuma NYS mariukaga mena uniform na badge iria no nginya makuonie, na ungienda kumenya nginya rĩtwa rĩake hũra *977# ucoke ucagure Jua for sure. Kuma hau cagura contractor na nĩ ũgwĩtio namba yake ya kibande. Wekĩra nĩ kũrehe rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩrĩ kibande-inĩ. Kuma hau ũmwĩtĩkĩrie aingĩre onganie data. No ĩngĩaga kũrehe rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩrĩ kibande-inĩ, menyithie borithi kana ũhũre namba 0711031848 nĩguo gwĩthema na tũrĩa nĩme. Kenya Power, powering people for better lives. Oh happy day, oh happy day. Hihi nĩ ũiguĩte thukuru ũrĩa ndongoria gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũbundithania wa ũtereva nĩguo Petans Kenya nĩ marĩkĩtie kwĩhotanĩra ngerenwa igĩrĩ, ĩmwe ya Top Score Award 2021 na ĩngĩ ya Safety Plus Award 2021 ya road safety. Na nĩkĩo tũgĩkũngũĩra ũhotani ũyũ tũragũkaribisha na 25% discount ũke wĩyandĩkithie kothi ya ũtereva na oho wongererwo basic mechanical course, vehicle maintenance and carjacking techniques na first aid training. Weyandĩkithia Petans uraheo 25% discount oho ukoimagario na vehicle maintenance, defensive driving technique na first aid training. Tucerere honge-inĩ citũ Limuru, Kiambu Petans Plaza, Kikuyu, Nyahururu, Nanyukie, Tasia, Umoja, Murang'a, Karatina, Nyeri, Kasarani na kũngĩ kũingĩ. Thimone 0721328383. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega othaya 92.3 FM kayo kamoinge rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Itaha Lands Limited.
wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njegeri haha Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Unaponunulia jamii yako sabuni ya Detrix code, are you ready for war? Yes, sir. Ni kama kununulia ngozi yao jeshi la ulinzi. Aya, Syndicate 1, Detrix aloe vera, soothing the skin ndio kazi yenu, correct? Yes, sir. Syndicate 2, Detrix cool mint, mutafanya ngozi na relax na isiwashe, correct? Yes, sir. Syndicate 3, Detrix pine drops, fighting order, harufu mbaya lazima iseme kimeumana star. Syndicate 4, Detrix yellow, citronella yenu, kazi ni kufukuza umbu na other insects. Munasikia? Sitaki malaria kwa hii area, okay? Yes, sir. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa announce wait, Mr. Maliza bwana. Oh, sorry sir. Syndicate 5, Detrix hand sanitizing gel, 99.9% germs. Sio mkono, munamaliza germs kumaliza, okay? Yes, sir. Carry on, bwana announcer. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Detrix. Ora dikereria kameme. Kameme ni kayo kamoinge. Kameme ni mwaka igwa. Twaka igwa. Kameme ni mwaka igwa. Twaka igwa. Mwaka igwa mwatwera. Igwa toveroka. Nato igwa toiganire. Kameme. Nitwambararie moko maitu iguru tucokerie mwathani ngatho na Ruse wa Ngunjiri agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo.
This is Kayuka Mwege Kameme FM. Ngemuririkana Ngai wakwa na riria njiganĩire muno maundu monekana mothe ni wega kukula na kula mzuri kiria ndeririria kuria umuthi ndiraigua kuria ki ngima ya terere haya ikonekana kiria giothe ndeririria ndiraigua guthie ku Mombasa ndiraigua guthie ku Githumo ndiraigua guthie ku ogwetha haria mundu ekwenda guthie riria maundu magirite kwagira andu matiririkanaga Ngai no riria mundu ahutio ni kaundu Ngunjiri oere ndafutirwo wera Ngunjiri mbeca ciakwa irorire oere Ngunjiri ndirekire aya kanitha-ini kwanja atungatĩri nĩo meonagira ũrirũ ukona mundu ringi amwe ukona mendete Ngai maiyũrĩte kanitha tukuigaga mama brother ng'ania endire Ngai mutungatĩri wa rũkemio roiga kumbe da matiarĩ aitũ mundu ukona endete Ngai riria maundu ena thĩna no riria kagĩa wĩra ũcio ukamwetha mwage riria ugeka atia Ngai eonagira theneme matu-ini ukona mundu matũra kanitha atungatĩte mundu ndaceragirwo mutumia kanitha-ini kweheana no ciana ciambia kuhika ni kwaracio ciana ni ciambia kurehe kindu mwico wa mweri ni cironire wira andu ni mambiriria ukaigua mutumia ni agia na mihango mingi arera mutungatiri umuthi ni njui ni kwina ngiro ndi mucemanio ni kwina mothers kwina kithomo kia mother na waya APC metagwo atia na itambaya cia blue ndumenyithie maundu maya mothe nagetha hote kunyita riu ri mutumia nyina Nyambura wa Mrs Gisho ndukinjire metagwo atia atumia a APC ati riu ukaigua riu ndangioneka ukaigua mundu akiuga ni tondu ni ciana mwana ni arokire mwana akoragwo kuraihu ni arokire nduguthie kanitha tondu mwana ni arokire handu hothie kuuka mbararia Ngai oi Jehova ogitirite mwana ni ki arokire oi Ngai ni ki arekirio hiki andu marikia mohiki niwe matithia kanitha by the way andu natio mahika
Kimwana giakwa kirageire mundu rera Ngai mwathani undeithie nduike example to others with all the kunoga ndari mitambo-ini guku thaa 10 kwanja ngioya njetereire ikinye thinacara ndatarania Ngai kimwana giakwa kiarutwo thiri you know riu ngorwo ndietinda ngiura thimu kuria uko wapi umefika wapi ena mundu wa kumurora makariganirwo nĩ Ngai ũheanaga rĩrĩa maũndũ macenjio kũrĩa ndingĩrahotire gũka ndarĩ na thoni ndingĩrahotire gũka tũrarĩ na ũhiki ndingĩrahotire gũka nĩ tũrarĩ na iruga nĩ tũrahingũraga nyũmba ira ndingĩhota gũka I mean tondũ wa ũrĩa maũndũ mahana rĩ nĩ ũrĩa ndĩrarĩ rĩ ndingĩhota gũthiĩ kanitha ngwatanĩro nĩ ndanoka ngwatanĩro nĩkĩ oima thoko andũ makagia itũmi nyingĩ cia gwĩka maũndũ mao no rĩrĩa mũndũ agĩa na kaũndũ ũguo karitũ mũtungatĩri kinya nĩ ũgwetha namba yake mũtungatĩri ona ndarĩ na haraka ya kũrora tondũ ndĩ mũtungatĩri na niĩ namba itasavĩte ona ndikoragwo na haraka nĩ kwa WhatsApp nĩkũ nditagĩsavĩte namba yaku na andũ matikoragwo na haraka tondũ aingĩra ndagĩka ĩyo ndaramenya kwĩna angĩ makiraga ũguo magatũma kamũmbeca gani na angĩ maũraga kũria mũtungatĩri wĩ sawa arĩa angĩ matũmũraga thimũ menja ya bũrũri kuga ndahũra kwenda kũmenya ũrĩa ũhana njĩtagwo Jane Kenny ndĩ na gũkũ Saudi Arabia ndahũra kwenda kũmenya ũrĩa ũikarĩte any people andũ mangaga gwetha ahunjia ao no rĩrĩ rĩngĩ mwĩko mũrĩ okuo mũrĩ agatũmũkumia Yesu Kristo mũkumia ndĩcothe nĩ muonete fatha nĩ aroka ũmũthĩ fatha nĩ aroka ũmũthĩ fatha mũcemanio imana guo gũkatha cigano niĩ ndĩ na ndingiuma akinya fatha oke nĩkĩ niĩ marĩa ndĩragerera fatha ona gĩa kũrĩa fatha kamenya ithiĩ gũtirĩ hĩndĩ warĩ na wĩra na wĩra ũcio saitani agĩũka akĩingĩrĩra wĩra wakwa did you give 10% nĩ warutire mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkwaragĩrĩrie nĩ waririkanire rĩrĩa ciaingĩha kũruta gĩcunjĩ gĩa kwĩra Ngai na ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia na ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno ũkarĩa cio na mũndũ ũrĩa ũrĩaga mbegũ egũkĩhanda kĩ akĩrĩa mbegũ no ũngĩaga kũrĩa mbegũ ũhande ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩra andũ Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra Musa watongoria andũ aya mwana mwakĩrio mwathiĩ bũrũri ũrĩa ndamwĩrĩire mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wamũrutire bũrũri wa Misiri mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ niĩ ndamũrũĩrĩire mũtikanariganĩrwo nĩ niĩ ndathondekire njĩra iria-inĩ gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩnyita maĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ akwa arĩa metanĩtio na niĩ magerereho mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ niĩ ndamũheaga nyama njoma na mũticomete handũ ikoima na igũrũ ikagwa thĩ mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ niĩ ndamũheaga irio mũthenya mũtikanariganĩrwo mũtienjire ithima cia gũtaha maĩ no nĩ ndathire mutha akĩringa ihiga rĩkiuma maĩ tondũ nĩ niĩ maĩ marĩ muoyo mũtikanariganĩrwo but today ladies and gentlemen andũ magĩa mawĩra manene ona kinya kũririkana gwĩta andũ rekei tũcokie ngatho nĩ ndĩragĩire na wĩra rekei tũcokie ngatho ndĩrarĩ wondi ndĩroima rekei tũcokie ngatho mwana wakwa tũraga nyuĩte akanyua tĩri no wiki ĩno ndanyuĩte ndũkoige atĩ onokorwo nĩ mũthenya ũmwe atananyua tũtirietagĩrĩra maũndũ maitũ mothe magĩrĩre nĩgetha tũthiĩ tũkere Ngai nĩ ũratwĩkĩire we do it by faith. Ladies and gentlemen, we do things by faith. By faith nĩ gwĩtĩkia atĩ ndoka gũcokia ngatho mũthuri wakwa nĩ akuhĩ rĩu kumbũra Kristo ũrĩa ndĩramuona no ĩndĩ no mũthuri aroka mũciĩ mang'a hĩndĩ ĩyo kũhĩtanĩte ũguo ũcio nĩguo wĩtĩkio ti rĩrĩa maũndũ magĩra wĩtĩkio nĩ hĩndĩ ĩyo
tareke njuri atiriri ndenyihitie na ndukaira mundu ndukone tari we ndiratindikiririo na no ndireyuria ni maita maigana wanacokeria Ngai ngatho ni undu wa maria gwikire ni maita maigana wanacokia ngatho na andu maigaga ndiracokirie cia kanua andu makarorongana kanitha-ini gucokia ngatho cia kanua amukira icio ngatho cia kanua icio ni njega muno andu make Ngai tukite gucokia ngatho mutungatiri ni undu Ngai ni anaokiri ni anatonekeire ona ni turahirwo visa na turoimagara ngatho cia kanua riria covid irari kuo no turarire na turanyua covid irokire no nie no ndironire mbeca cia kuriha nyumba ndoka gucokeria Ngai ngatho ndoka gucokia ngatho kanitha ndinahinga andu kanitha cia kihingirwo nie ndakihingire kanitha twari naguo Ruiru haria kimbo ndahingire kanitha mwakinya gukombora watarania mbeca watarania ukiona ukai nyuothe muke kuria headquarter thomagai headquarter andu mahingire kanitha covid iragarurire maundu maingi muno ndahingire mwena umwe wa thukuru children's home ate nagetha njeke renovation ngitigwo na ciana nini covid irekire maundu maingi no kwina mundu utanahinga ona ki kinya wira waku did you come to God kumwira Jehova we wikite no we ogeka ona kungigoka thina ungi ni njui no ukandeithia ona ingikarituhirwo ni njui no ukanjiguira tha ndoka gukwira atiriri ni wega Mwathani iyo nio gospel ritwaria Ngai rirogocwo kimwana giki githaka taithe Mwathani Ngai wakwa gikoimirira ku Mwathani we githaka taithe kiroragwo uguo hana ni aragiire muhiki ni ekoiki woi Jehova ni thank you Ngai woi thank you Ngai orotugira ini ukarora maundu kera Jehova woi ingiuga atia Ngai Mwathani wakwa ni thank you tondu kuri na mundu wina mwana wina miaka 40 na ndari ahikania mwanake ena muiritu wa 40 years 50 etereire Ngai nowe orathire roiga kairetu gakwa ni karagiire mundu mugagiukai kamwana kega mwanake wakwa ni aragiire mundu but do we come back to God tumwiraga ni thengio na kanua ni aigana maturaga mendete Ngai na ngoro ciao na ciana ciao cianyuire ikinyua tiri imaturagia maithori-ini no marugamaga makera Jehova ni wega Ngai tondu ono korwo nyuaga kanyua tiri ni waheire mwana tuteithia tumenye horo wegie kumwiraga ni thengio kumutugagiria riria kurituhite ona riria gwi kuhuthu tutirietagirira kwagire na mundu ekirwo kiundu ni Ngai kindu wanahoya kana kundu ngirire kana ngiurarora kona matiekirwo ukaririkana kwira Jehova ni unjikiire maya mothe kwina andu ingi muno mathikiririe mena maithori ni undu wa micie yao micie yao ria ikaire andu makonekaga maria magitheka no maundu maria maragerera ni undu wa ciana ciao
Nyundo wa ciana mutumia mwananjiria wa Ngunjiri ndukindeithie ihoya na ri mwanake uyu wakwa goka njiri atiriri mami uyu ni umwe wari ndireci ndireka vetting. You know, I'm doing my vetting to see whether she qualifies to be a wife material. Tondu kaga anyuite ndamuria aya na miaka igana kaja woi muticokie ngatho inyu mwena tonini turahikania twe tonini ndamuria tondu na igana wakwa ena 48 mwanake na miaka 48 hati mukoro anjira ti mukoro muru wa nyina na muru wa nyina ucio ngira muru wa nyina atatume thutha wake gutiri utari na mutumia na ciana no uyu ne wira tiga kunyua tu nako ona kinya kundehere muhiki ngiona ni ari muhiki koguo koragwo na hiki na ku no ndari a mucie agiro gwa kaiga ati ni ndire mamu kague ati akinyaga ori ati ni maikanire mamu no ndireka kindu gitagwo vetting akori ati wa ndireka vetting yake ogwo vetting ticking in out menye ni uriko wife material kana ni gute Mwathani aratuteithia kuririkanaga Ngai akira mutha wiri andu akwa matikanariganirwo ni kuria ndana maruta matikana hoe Ngai ingi mariganirwo andu itu maundu maingi marahanika maritu ni tondu andu ni mariganirwo ni kuria Ngai ana maruta gutwika governor. Did you remember what you went through nigetha utwike governor? Do you remember maria wagereire we nigetha utwike senator? Do you nyuririkanaga maria wagereire utwike women rep? Maito wa county ya Murang'a no ucio kora murata wakwa ndumaja utinda ukimugweta inu she's afraid ona ndimugwetaga ni undu woteti apana ni uteti aca ni mugweta because ni murata ni atumire njikarire gatigaka you know. But you know what we went through maito wetu gika campaign ya mbere biu. Do you remember mweshimiwa MP maria wanagerera ugitwika kiwuri? Do you remember MCA what you went through? Andu mariganagirwo niki ni uria Ngai aneka makamukinya handu kumucokeria ngatho itari cia kanua ukaruta kigina kiragutura gigaguthigithania yani kinyoko ya kindu ronikana ugakombo he Ngai tondu Ngai amenyaga uria tumwenda kuringana na uria tumuheaga. Ngai athimaga wendo witu hari we. He is able to tell how much we love him. No Ngai gwendete excuse me riria atwendire we Ngai arutire Muoyo mutharabaini agitamburukia moko meri uguo I love you this much. He gave painfully nagetha display wendo wake no ni aigana umuthi tu display aga wendo ni tukwendete Ngai na kanua indo ciaku iragutura ukoiga ni njui ici ini ci mbeca no irugamie ploti maguta ino no ngore no nguciruta itwike cia gutungatira Ngai nguciruta kuna guthomithia mwana muna utari muciari nguruthomithia mwana muna wa ndigwa. Excuse me ladies and gentlemen, ici ndiraria ciothe ni iria roho wa Ngai ekwendaga twarie na riria njiganĩire na maũndũ
aya ngihoya mwene nyaga kihindo indo aya nikucokia ngatho cia mwanya riu ari 3:47 guku ni gwa kameme kayuka muingi program itagwo itaha ria muoyo na ndigitagwo wa Ngunjiri na ninyenda mwathani kuonokia na kunjiguira tha tukururaga maundu maria mangituma tuhote magituteithia tucenjie meciria maitu nigetha miturire cenjie no tundu tuthia tutukanetie nigwenda gucokia ngatho muno kuri mheshimiwa MCA wa Malmanet etagwo Simon Kanyuto wa Malmanet ward ndirari kuhingura kundu andu mariukaga kuhoya makahoera bururi makahoera kuna andu magekaga atia ndathie kuhingura kundu kuna uku mwena Malmanet mheshimiwa arari thabari no aratiga oiga ofisi yakwa wa Ngunjiri ikare kuo arire kuo anyuire kuo ofisi kundu kwega hata sikujui lakini mheshimiwa Simon Kanyuto wa Malmanet ward I salute you kayaro kurathime muno ruthara wa guka kuna ruo ndirahetwo ni mheshimiwa ugwitwo Kiguru majority leader wa kuria Laikipia County mheshimiwa Kiguru ni undu wa gwitikira njuke de taburukie gwaku toiga Ngai arokurathima I am proud of you gentlemen wega wa Ngai uroma igana na Ngai amwikira manene mutikariganirwo ni gucokagia ngatho twi hamwe athie na mbere na kumwikira maundu manene mutikanariganirwo ni gucokia ngatho tondu Ngai witu ni mwihokeku we are together. Amen and amen. O turi ho ndeithia nigwire kugithia mutumia wetagwo Mrs Sophia wa Munyaki kuma Oljororoka hari akangwe uri oho na mwathani no umiririe maguru maragutindika atia we umiririe na wende Ngai no nginyone na mutumia wetagwo Mrs Julia wa Ngeci wa Muta ni wa Muta kana ni Muta ni Muta kana ni Muta Julia wa Ngeci wa Muta kana nyina wa Wanjogo wa hari ori mutia etagwo ki wetagwo atia mwena wa kwao umwire ni ageithio kanitha wa PCA erwo ni ageithio ni wa Ngunjiri Ngai agiturathima na agitwika wega turagarura meciria maitu ndakwira undu wa kana no mwaka to break barriers cia tene maundu mahanikire tene magikuoha ndugetikire gutwika prisoner love your past nikuri kiugo kia Ngai kiaragio horo wigie strongholds maundu maritu maria mohaga andu aikoni wiki undu kiritu gikuohete ira mwathani umuthi johora mwathani. Today is a new day, ladies and gentlemen, fellow Christians. Umuthi ni muthenya mweru gutira makania maria ogereire thini wa muturire gutira makania maria marahanikite ira nayo no matter how many setbacks ni maigana wanageria ugacoka na thutha uthinikite kinya hindi igana atia. Don't give up on yourself and don't give up on God. Ndukanoge ni undu waku we mwene kana onoge ni undu wa Ngai. Ngai ni arenda gwika undu mweru thiini wa uturo waku. Ni ekaga maundu ena maundu maingi muno igite thito kuri aria mamwihokaga. Don't let your past determine your future. Ndukareke maundu ma tene makorone meko determine rucio rugaikara atia. Bururi witu wi moko-ini ma Ngai, thengio Jehova. Mwihoko witu ri hari Ngai, thengio Jehova. Kirigiriro gitu kiri hari Ngai, thengio Jehova. And we are not giving up. Tutiko give up tondu Ngai hamwe na ithui. Ladies and gentlemen, if you will change your thinking, God will change your life. Ni nawe tungicenjia uria twiciragia miturire itu bururi witu ni ugucenjia. Kristo tuiguire tha, mwathani tuiguire tha. Ngoro yakwa gatha Jehova na ndukanariganirwo ni maria mothe anagwikira. Evangelist wa Ngunjiri ni aragwetera Ladies Night, Dinner and Dance agikungwira the 50th birthday wa gatatu tariki 1 Dithemba kwambiriria thinashara cia hwaine nginya thaa 3 cia utuko kanitha-ini wa PBB Temple Ngara guku Nairobi. Igongona riri ni rihubitwo riri ni ndagitari Nancy Nyaga, muthoni wa Kiruba Baby Top, ndagitari Anne wa Muratha, Njoki wa Mburu,
ndagĩtarĩ Wambui wa Mũturi, Wambui wa Njihia na Ngeige. Na ruo rwĩmbo rũtukanio nĩ DJ Sonia nĩ gũkũngũĩra wa Ngunjiri at 50 na atumia 1st December kwambĩrĩria thinacara. Kwĩyandĩkithia hũra thimũ namba 0736542236 kana 0722805718. Ngai arokũrathima ũgĩũka kũrĩanĩra hamwe naniĩ. Ekeregerera gĩakwa kĩnene gĩtungata rĩa ndungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga, igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga, igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo, andũ nĩkuo ndũire ndĩngatagĩra. Mwana kware tiga gũtiria, mwathania Jesũ nĩakoigaga itonya imũ ĩkagĩrwo thũmbĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki. Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga, igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga, igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo, andũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Igoya mũico rĩrĩa gakinya, Jerusalemu njerũ ikũrũke, ĩtharatha ĩtwata mũhiki, ũtharatha ĩirwo mũhikania. Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga, igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga, igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo, andũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Na arĩa maregire Mwathani makerwo gũkũ mũtiraikara, marĩĩtwa manyu matironeka, gĩikũrĩ ũcio matungatagĩra. Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga, igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga, igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo, andũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Mwathani aigire ndigũthondeka cikaro nyingĩ mũciĩ wa igũrũ, nĩguo arĩa mehokete Jehova na Jesũ magatũrania nake. Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga, igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga, igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo, andũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩtungata ũrĩa ndungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. I love it. Kigoco kiagirite muno kinya ndĩrona ngero ĩ studio inĩte kũina. Etagwo our brother Simon Ben. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo igũrũ rĩerũ. Mwarĩ wa mũthamaki ndũkĩoe moko na igũrũ ũguo uge ĩtitherũ igũrũ rĩerũ. Rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 5:30. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben aka Kĩengei akoiga he nĩ mwahinyĩrĩria arũme mũno wa Ngunjiri. Na njĩtaga mama ngaiga mama atĩ nĩ akũhinyĩrĩria nĩkĩ ũrathondeka birthday ya 50 na tũtioĩkaine kũrĩa tũkoima na ndũnetĩkĩria anake na athuri tũke tukadrop atumia tũcoke tũinũke ũkarehe mũtumia ũcoke ũikare standby no gũtirĩ kũingĩra arũme makoria wa Ngunjiri ũratwĩkirie ũguo nĩkĩ na ithuĩ nĩtũkwendete niĩ ndĩramera nĩ tondũ Samido nĩ athire USA ona Samido acoka nĩguo rĩu tũgũthondeka ũhoro wĩgiĩ arũme na nĩ njũĩ mũrorete kũrĩa Gatũndũ AIPCA Cathedral mwena wa Gatũndũ mũgĩe na ihinda rĩega na mũririkane kũgoca kĩgoco gĩkĩ Pastor Ben nĩtũkwendete mũno nake ũngĩ akanjũria atĩ ugire namba nĩ ĩrĩkũ ndĩyandĩkithie 0722 805718 0722 805718 umuthi ndeja igoti ona ndongerera hau hathe nĩ njũĩ Ngai nĩekũnjarĩrĩria roho Ngai nĩekũnjarĩrĩria 805718 kana 0736 542236 542236 Aya, wajuria nea 8 mweri ĩmwe
Ngunjiri ukinyitie 50 nduhana we ni Ngai reke twende Ngai uyu ni wa kwihokekeka as we celebrate the goodness of God, wega wa Ngai na tha ciake. Oni ladies airetu atumia na waga kuhura thimu wiyandikithie ukanjitikiria tu wakora muthigari haria akwire okorwo nduri na namba yaku nduri haha wehere ukanjitikiria tu tutingihota kuhandle all the people ni aingi mangienda. Kristo tuiguire tha, mwathani tuiguire tha. Thaa 3 na ndagika 50 na hakuhe 7. Mwige giuma mitambo ini jitagwa Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Aya kiugo kia Ngai gigatwariria gikitumiria muthenya wa umuthi tondu Ngai ni ari tha ni mwihokeku ni mutugi ni mwega. Ngai uyu turaga tene na tene. Ngai uyu utahotagwo ari hamwe na ithuĩ na nitwaria kiugo giake giatumiriria nitwaria kiugo giake giatuhe kirigiriro nitwaria uhoro wa gucenjia meciria maitu because if we change our minds God will change our lives. But our thinking, Ngai ndegutucenjeria uria twiciragia ni ithuĩ nie nawe tugucenjia uria twiciragia. So we change our thinking uria twiciragia nake Ngai wona twacenjia uria twiciragia nake Ngai agarure miturire itu. So hari na handu haku ha gwakia thitima ndakwira atiriri ati ndungira Kenya Power kaunjakirie thitima na ni yagwikirire Kenya Power magwikirire thitima gwaku connection yothe njega. So about thitima gwakana, it is upon you and upon me guthie gwikira thitima on uhihinye thitima cingire. Na riu ndatangatha atiriri toria Ngai aturaga muoyo gutire muti wa bara uthondeketwo wa gugukirira we uthikiriirie ukagacira wira-ini waguo. We ni ukuhotana wiki ino, ni ukuhotana thiku iria iroka, ni ukuhotana mieri iroka. Mundu uri gutire undu ugakuhota na ni ukahota mundu uri ukaria ciugo cia guguthitanga. Riri nirio igai ria ndungata cia Ngai. Onaguo uhoro wacio wa gutuo uthingu umaga hari Jehova. Ngai oiga atiriri, no weapon fashioned against us shall prosper. Jehova ni undu wonene waku na hinya waku. Ugitutungatira wiki ino ni twagutia, ugitutungatira makanitha-ini ni twagutia. Na riu toria twatongorio rwimbo ni wa brother Simon Ben twagia na kirigiriro ati ni tukona iguru rieru. Koguo ni tugukwihoka na tukwende tondu iguru rieru ri mbere itu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru.
Thank you wega wa Ngai uromuigana. Special dedication kuri we wanyitanira kona nie kuma thinacara kinyaru thainya rugamite wega ngija tukinyaniria tuonane ringi coming Sunday mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi wega wa Ngai kuiganirira kana Friday muthenya wa mahoya twititwo ni Archbishop Harrison Ng'ang'a kuria mwena wa Kasarani Friday kuma thaa 3 kinya thaa 9 no ririkane maria mangi mothe ndakwira riu monko-ini ma Ngai tondu gutire muti wa bara uhanditwo iguru riaku ugagutoria wi makiria ma muhotani uga ni wega Ngai rito-ini itheru ria Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen and amen. Jitagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Bye bye we murathime mathaa ukimithio